Yatika de kanya rita. Lift ne kolega da kuhigoka. Lift kana mwana kwa mwawa. Azana lift. Ndamie. Ndaba wetana. Ana munyakanyi manathimo. Na nyuma wiki. Nageri ko gabotire mundu ranjigwa. Yenda gwikirwo kindu. Ona ta thimo yaku kamihatira hau gatagatu kagegenyura. Thimo kiro thimo. Ndeguthuka. Ndethukaga. Lift ne ire kindu gitagwo microchip. Kindu detectaga thimo-ini. Koguo egika ndigocoka uthi nacio ende kunya gutu ndigocoka uthi nacio lift ino ituri ona taru ngihinya ukoda second floor uhitie uhinye third floor ungime double tap ne yumaga by then ndone tegie cikaga uguo ukame double tap ekauma na ndio neki eterorira na dimenyete ko button lift ni dimenyete orira ndekate ngweciria kana thitima cikurite nikurite goko goko itingiura no cia lift ne ciuraga tondu goko ne cia generator ona muthoni wa jarage kwamite lift ne ira akabiri ageka video lift ne aya ndirakugeithia muno ndageithika no Anwar Lawrence ari mitambo-ini mona njira atiriri nona hari umojathiri wahona umojathiri ndihoye hari uguo kongethera Ben Rose nejo hau kanitha yake hari eri kanitha yake eri junction ya umojathiri ukigira na umojathiri ri kiwanja kiu ki hau ri neho akite kanitha munene muno yes ndakijira maundu ni mega twagithie kuria tariki 9 9th of August 9th of August twende hapo
tuko tukule mzuri nako na igongona leo kugwira miaka 3 thĩinĩ wa kurutira Ngai wĩra. Wow. Ajia sasa after service sisi tunaenda kukula. Kukula kazi nyingine mimi na tunaenda kukula. Yes, lazima. Lazima. Na toma hau kuri ari. Ona ni ngagutwara Gorgeous Technical College ri. Ni marakugwira 10 years. Wow. Na maikugwira 10 years igakorwo on 14th. On 14th niguo magakorwo na graduation na igongona riri ria gukungwira 10 years. Uguo na no ndagwitira ndia. Uguo ni tugathi nawe kuria kwa Jackie. Tuthi kwa Jackie onawe othio ukeke ati urieto ni gukario of course maiko magikungwira miaka 10 no nginya gukakona no ginya yo kigeithagia arutwo na tikiri ari muno ithuĩ no karehe ona tu neighbor tu kutura turenda guthoma kwina makona offer 50% wewe woka we nice iko kaboja wako ria ni 14th kuria Thika Gorgeous Institute. Alright ndogo ile ne kame God break agodu nikiage ndogo ndogo ndakoro ngika kaundu kangiru ngeithi cia hituka ndogo ile ne kame ndageithika muno God break agodu rori atiriri Lady wa Janwe wa Njasali Asa mwire tondu muone Njasali ni mtoto wa Kiambu. Yes Lady wa Njani wa back then. Yes wa Njasali ni Gen Z. Lady wa Nja Waduaja kile tu Waduaja ni Birinio. Waja ni Bereito. Bebe Bluma. Sijui. Lakini before tukida nyimbo cia gatoria nini. No lakini Mirinio. Mirinio ni hau bere kidogo. Yes. Waduaja Waja Sali ni Gen Z. Pio. Waja Sali is 23 years. Yes. Very very young girl. Na gaireke. Ndagithike muno kuria Kiambu mtoto wa Kiambu atugeithirie mundu kindu wake mario nake ku Kiambu na matugeithirie Wanjiru wa Wayo nake no mu Gen Z magithikire aboteo the magithikire hau. Yes. Alright, God break God no akeigwa ajire hari oguo etagwo Top Line Times and Premium Curtains hari oguo Kiambu na mitambo-ini muno. Asalimike sana. No hiyo ni boni wa Brimac Electricals kuria Nyamakima. Na jeshi othe ya Nyamakima na kabi no gitwira kana mwagi akirwo bara yo ya kiria. Ino tunegenaga muno ya Kirinyaga Road. Was it made? Ni tukwirwo. We uragera uratumira bara yo twandikire otwire how is it going? Oh yes. All the way from Norway. Magithio ne nyawira. Agire muno. All the way from Norway. Na Tafitha. Arakwirwo mwire belated birthday. Belated happy birthday. Tafitha Kamau. Kuona siku njema. Keki nethiru. Agotwira. Nĩ thaa thita mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Tukiaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No uma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Stanbic Bank marakwĩra keep growing. Cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ. Kameme kayo kamuigi gũkũ tũkũhika nĩ kũhika na gwĩkĩrwo bete. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka muigi. Tungeomba serikali, national government and the county government wasikilize kilio cha wanabiashara, wakuja waangalie vile watatufanyia ile siwe iondoke. Naomba serikali tusaidie na mtu wetu akiwa hai ama akiwa amekufa. Leo ni itunyalirete ihinda inene muno. Hena igigitagwo Mutembei nake ahaibaga gadani-ini agatua na oraga gatamundu. Indo iria tuhandite migunda ni kuma iroma tondu miti ni yatemirwo, andu ni maikirie maratathi kuria guothe makwenda na tukiaga kumenyerera kiria Ngai ombite. Either mutiko to intimidate. Kiamba is greater than us, the politicians. Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni CKL Africa.
Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni riuwa riahanda kiongo gatagati huko igitegwo na itati na noguo athuri maracokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Bururi wa Kenya utumagira makiria ma ciringi bilioni 50 oro mwaka kugura mucere kuma mabururi-ini mangi kumana na unyihu wa guo bururi-ini. Thogora wa iguru wa gukuria mucere, ucenjia wa riera na utumiri wa mbegu itakinyanirie ikiro ni mamwe kana ni imwe cia itumi iria inyihagia magetha ma mucere bururi-ini. Indi thirikari riu ni yambikite tabarira cia mwanya unyitaniri-ini na anyiti itemi angi kwambatiria ikiro cia magetha, kunyihia thogora wa urimi na muthia gutigirira murimi wa mucere ni yakenerera thithino yake. Mwandiki witu Mathew Ndung'u ari na ripoti ino makiria. The general goal of this project is to increase the national production of rice within Kenya. We all know that at the moment we are only producing around 20% of what is demanded within Kenya, and we are left with about a deficit of around 80%, which at the end of the day we are forced to import from other countries. Bururi wa Kenya ukuragia mucere utaingihire tani 260 o mwaka, ona thengia bururi gukorwo gibatara tani milioni 1.3 cia mucere o mwaka. Ukuria wathe wa mucere ukigiritanio no cenjia wa riera, utumiri wa mbegu itakinyaniire ikiro, thogora wa iguru urimi hamwe na itumi ingi. Itemi-ini ria kwambatira ikiro cia ukuria wa mumera uyu wa mwanya, thirikari inyitanire na ruhonge rwa guteithia arimi kuma Korea na ruria rukurikanaga ta kopia kwambatira ikiro ya ukuria wa mucere. Tabarĩra ici cia kumithia mucere na guthondeka mbegu cia ikiro kia iguru. Tukoretwo riu twina machine cia kiriu cia kumithia mucere, na imwe niyo iretwo seed dryer ira ina capacity ya kumithia mucere 13 tons kuma direct kwi murimi uria tutarakoragwo naguo mbere turakoragwo na thina muingi muno tondu mucere witu wauma mugunda no nginya tuke na ringi ni kuraura ndu maundu ma riera ni maratuhingica muno kumithia mucere ucio. No riu twina machine ino iretwo seed dryer ni turahota kumithia mucere ucio from 22 moisture content into 13 moisture content, na mucere ucio ugakorwo wi mwega. Kuringana na murugamiri munene wa kopia Dagitari Jigan Kim, bururi wa Kenya uri na uhoti wa kunyihia uguri wa mucere na njira gikiro kinene, arimi magitikira kuhimbiria technology. We are here to carry out K-Rice Belt project. We want to contribute to increasing rice self-sufficiency in Kenya. Aim to produce and disseminate quality seed to increase productivity of rice in Kenya. Kenya has potential to increase rice productivity because we have a good technology in terms with rice cultivation. We are supposed to make sure that the varieties that the farmers are growing are high yielding. And the most important thing is to make sure that farmers use the right seed. So without the right seed, the production will definitely go down. Kuma tabarĩra ici ciambĩrĩria ũkinyanĩrio mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi maugĩte magetha mao nĩ mandandũkĩte na thogora wa ũrĩmi ũkanyiha na ũguo makamũkĩra baita makĩria. Rĩu mucere nĩ waigua rĩu nĩ turahota kuproduce maita merĩ moguo turaproducaga mbere, ona ngoro still no turathi na mbere kukuria mbicuri komboka no ihandwo thĩinĩ wa rice fields ici cia irrigation kana no ihandwo o tora mbembe ihandagwo. Handũ-inĩ ha Kameme FM gĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Oriri makumbi ma giuteti monekanite kugumira wabici ya munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki. Muingi mwena wa Naikuru ni uritie President William Ruto gukiririria Profesa Kindiki. Mwandiki witu Bernard Waweru ni aratararia. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni uritio gukiririria munini wa President Profesa Kithure Kindiki oriri makumbi ma kiuteti magumeire giturwa giake. Ruto hinde mari na Uhuru ni amukiriririe na njira nene muno. Riu Kindiki ni ngumwiro ahingurie maitho aria mekore thirikari-ini gikuyu gitu, kihingurie maitho cha mwenzako kikinyorewa chako tia maji. Ona gutuika Kindiki ni akoretwo agiteaniria ndumiriri iria cironania mwahuko, athathauria maundu ma utongoria na mwathanire maugite haria hena ndogo hena mwaki. Kindiki ndirona mitandao-ini yaku muno X ukiuga gutiri undu wina thina. Ithu ni tuwi ni turoraga ona hindi ya Gachagua no twamenyire Kindiki ni tuwi wi handu haceke. Riu ona tha ici ri Lise Mwaro Lipo mahinya make ni maninitwo, andu ake ni manjite kurutwo group-ini cia WhatsApp na cia kuria hihi State House na mawira-ini make. Uhuru Muigai wa Kenyatta no twende kuga ni pole muno tondu ni manuhonete he mundu wi ngoro itari ya gukiririria. Muingi kaunti-ini ya Naikuru ugite uteti thiini wa thirikari ya urumwe utigite
President Professor hatikaine kuona giturwa giake gikoretwo gikimererio mata ni atongoria angĩ mwaho-inĩ wa thirikari. Ndĩrenda kũria mũtongoria wa bũrũri aremwo gũikarania na Gachagua na ndarĩ mĩguĩta njege, ningĩ nĩ aremwo gũikarania na Kindiki gĩtĩ gĩake nĩ kĩrendwo nĩ andũ a Nyanza, nĩ kĩrendwo nĩ andũ a Western, nĩ kĩrendwo nĩ andũ a Coast. Deputy President hatuna chuki na yeye kwa binafsi, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Hiyo kiti ya Deputy President ndio tunalenga sana. We nĩ akirĩrĩirio mũno ihinda rĩake nĩ Uhuru hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ deputy wake. Ũteti wa kĩrĩma na kĩrĩa kĩanyitire mbaru na njĩra nene President William Ruto nĩ wonekanire kuoya mwerekera mwerũ thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mwana witũ wĩtagwo Kindiki nĩ eke mũthũngũ rĩu atĩrĩrĩ, wake up and smell the coffee. Atĩ ndũrendekana nyũmba ĩyo na nĩkĩo hitingĩenda kũrĩa mwana wayo rĩ yugaga aranunga mbũri mahinya mamwe mararĩ obici yake nĩ meherio nĩ kwĩrwo arerwo atĩrĩrĩ your time is up. Tondũ rĩu thaa ici rũrĩrĩ rwitũ ruothe rwa Gĩkũyũ handũ rwarũma kĩndũ tũramenya ũrĩa twĩrwo nĩ Uhuru tũgĩpuza thaa ici tũtirapuza. Kaĩ Icũng'wa aumire bunge na nĩwe Majori kaĩ akirire atĩa? Ona nĩ tũrakũhoya umĩre ũteithie njamba ĩyo itũ ya rũrĩrĩ gwĩtwo Kindiki tondũ ĩrĩa yarĩho ya rũrĩrĩ nĩ mwamĩrutĩra mũkĩmĩteng'eria mũno. Kĩama gĩa Icũng'wa kĩonekanĩte kũiga wega kuoya gĩturwa gĩkĩ thutha wa kĩrĩma gũteretha ndama-inĩ ya mwerekera wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tunang'ang'ana hapo. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Amonyoro ajirio kaundu kamwe aiko wa kwera riu ona Kindiki onake riu thaa ici ri mutu wake riu orenjo riu ahorere na eterere njo kahora. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Na aciari marorio kuoya mũrigo wa gũtereba ciana ciao na gũcimenyerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta ũrĩa Wanjikũ wa Gacuga aratũmenyithia. Rĩrĩa arutwo mahingĩte mathukuru, aciari nĩ morĩtio gwĩkĩrĩra harĩ gũtigĩrĩra nĩ matereba ciana ciao kĩmĩtugo na nĩ macimenyerera na njĩra iria ciagĩrĩire. Kuona aciari aingĩ nĩ mateanĩirie harĩ kũrũnga ciana ciao kumana na mĩhang'o ya kũmatha ũboco ya o mũthenya. Rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa atumia Meru Elizabeth Kailemia. Onde na keba ũrĩa aciari bantu koi tũgwĩtithia na betu nontu itwagĩre na haraka mũno nyingĩ cia kũgũchwa mbeca twatigana betu tũkũmenya ina betete jarĩa barainga ana bairugũra cukuru iro tũkũgwĩrwo nontu itũbatigĩra arimũ twe mũciari o mwana pastor twe mũciari o mwana igwo mũciari gwo gwĩri kwithira wĩna mũrimũ jo mwana okwo na responsibility okuona ina etere nore atinda na ithengane jogoro so inkũbũromba aciari ana ibejete rutha tũmenye kagita konthe ina mwana okwari arethira nĩ mwana omwari arethira mwana omuthaka the tune thukire na ne changerie na ndi batu turi aciari tutugachenjia tuongere responsibility ke ana betu nya twebachwira bichi twabachwira bichi ende bachoka baurira chobine kabagya mauja mapema kama ntujangewe jaraja baitana nabe twana na ituga mwana munyi ze mwathithagia mantu ke wana munyi atije ungi na ndi mtura munene tawe muciari no bweri gutara mwana no mweri ukumwakirira. Oho makiurio gucaragia uteithio riria maundu marituha handu ha guteaniria mwana riria arema na no mwirite na ndi waremo mwarimu mwana okwa mutethia wetage pastor ukamwira atethia mwana okwa na we need consultation na ito ninda na twinde mwarimu mapasta na aturi. Ngiribotera Kameme FM kuma Meru njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Na riboti ya Wanjikũ wa Gacuga nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ cihanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Kupakula Advanced. O mũrĩmi nĩ arĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Ka mũingĩ
Geto chef Gathemba the team master. Ujasikika hiyo kwanza. Chokera. Right, mitabuni akameweka ukamu ingine jitagwo chef Gathemba the team master. Alright, nani ketu Uncle John wa hianyo? Uncle John wa hianyo dena kiuria. Ulia kiuri. No ugaga oya metabo no ginya uga right. Hebu tuambie ni nani hapa, tuambie hapa. Ehe. Na hiyo totio. Right. Atijui ni nani? Yes. Hali uga light. Aya, nani tena dakika 14 tumetabu ni Kameme Kayo Kamwe. Gitoka maretwa. Kagutigana namo. Toga maitha matatu je. Tara tugitigana namo. Ugali ya mwisho. Aya, jitagwa hianyo. Aya jitagwa chef Gathemba the team master. No more than last day by the way. Mune last day. Mothe ni kana. No ni aramithi. Aramithi ni githweri. Mothe ni kana. Aramithi ni gikoyo. Ni Alhamisi. Sindi wewe umesema Alhamisi. Ndio aramithi. Sawa? Na niko hariri he mundu gukurehere thakaire atari kora ithe na je hedo nyuma liftini mothe ni aramithi mothe kwina jorua hedo nyuma liftini hedo kwa hatagari ngurite hathi he mundu acemania nake Mwira bocoke. Kuja. Tuna joru yako. Yes. Ladies and gentlemen, give it up for joru yako. Yes, ladies and gentlemen, give it up for joru yako. On this day of 30th July 2026. Ngoja. Abotika ihenya ngoja kidogo. Dhali tena dakika 14 na ugenda rugabiro gathaini wa thimu ya kwandika SMS wandike W tumakore 23175 nagetha maundu maku makoro makiagira makinya mari uikiri ukoro kimamukira kana koroke ukimarumirira wamukira rugabiro gathaini wa thimu yaku ni mramia mwe live aha. By the way, Stacy, mko live hapa. Simeona ni Stacy anachoko zangu. Sasa tumejua. Simeona mimi I'm living peacefully. Acha ikaja hera kana muoneke. Dina bere muoneke ate tuma Uncle John wa hianyo. Acha tuangalie nyoko online. Kameme FM official. Yes. Kameme FM official akamuri tore hata mugeni witu muthenya wa umuthi. Tuko live sio? Tuko live hata niangalie. Tuko live. Dona Charles Kafu ni mitambo-ini. Nyihanyihia volume. Kanga volume ikiwa chini, sawa? Dona Kadoli Ngash, Waboi wa Shaja, Shiroshiga Tuma. Lusemaina, Waboi wa Gasha ono amunai. Ndamuona. Shiro Huru Market unamuona hado. Shiro Huru Market ndamuona how very fast. Gora Maveka. DJ Hernandez. Steffi Mamake Sam. Oyo ewa Muhiki Furnitures Kikuyu. Kadi Feli. Dona Kama Jontes wa Muiga. Niyo siore Muigai. Roja Wanyama. Happy birthday wa Ithira Merian. Happy birthday. Shiro Huru Market. Gacau Gathoni kule mwena wa Raini Banana. Dona mudo gwitwo Caroline Mombi. Shiro Huru Market ni nakuriria. Acha chef wangu. Ndikora maundu. No muroneka. Caroline Mombi jage. Egatu anafu. Baba Riagi. Egethoraigia 45 Migingo Market. Nice. Mamake Travis. Samuel Gikonyo. Alikoria Abu Dhabi. Noguo nikuo kou no komwe Rosaline Paul hau moja thiri hau amwetera kesa ajeshi othe anduthia hau moja thiri ni moe hau kanitha wa Ann Lawrence kwa hapo nyuma tu hapo. Oh yes. Na nikuwa maragi athomaga na jirito haragi wa maragi ndona mundu gwitwo Mure Tiras anasema salimia wa hianyo mesalimika Kenyaji wa Ithire Mai Mahiu Chalo wa Shira no yosioi na tugetheria wa Dave ku Mai Mahiu ati mamake Travis arajuria ndirathoma ku ngura wa thika mase wa Kothi George Dungu ino ne Kameme FM official ni ndirathoma Samuel Kigamba mwene Garariga wa Boi wa Cai wa Ngigi Gekunga Johnson ona tutio anazia tujui Imagine Joel Kimani anasema ati mimi ndio mchokozi nije kaleta nyote thimu na moko meli sisi akagia anyway sisi to wa Ebeneza asante sana arauga thome cia WhatsApp thome cia WhatsApp Ibrahim Kirago Sara Wajiro Matega Cephas Gladys Cephas Gladys nimesoma yako Kadifeli mundu gwitwo Mase wa Kuthie we Linet Nthiri amuoni na nikitoka mnabaki 200
sawa tu Linet mwale wa Njoroge ndona mundu gwitwo gitao wake batagitanga tena na mukana muthame yakwa kana jurorie enda gucurorie live ndugacurorie ketego tuthome yaku kindly nitwame ona tuguthoma maita maria mothe tukuhota tumarike tuthome tumarike tuthome Jakufu wa taxi rajira Kirinyaga Road haijatengenezwa bado. Iko bado haijatengenezwa. Okay, ndale naririkanio hii muthondeki wa Kirinyaga Road ndale naririkana. Ndale naririkana. Is still asleep or she still asleep? He or she is very still asleep. We mwenye uli katakata Kirinyaga Road. Na tutirali horo Kirinyaga Road ya Kirinyaga Road ya Nairobi CBD. Nairobi kuma group guthio mu Kenya Riverside. Uliacha hivyo. Tafadhali amka. Tafadhali lala. Kaidri. Yes. Fiashari tugwetho katono wako liro kiruta wira waku nuthu. Kiruta wira waku kienyo. Yes. Ndona mundu gwitwo masi wako thi. Mustafa. Ile ndo mwana andike maita maria mothe kwenda ndugithome mothe. Auma we. Ndiye kana uma we gwiciria. Matha ndungwe githunguri Jamaica. Aya githunguri kuri Jamaica. Kuri Jamaica yes. Magaithike muno. Blessed Hunter. Turiega. Arauga Stacy upeleke nini na huko nje. Sawa. Kethome cia WhatsApp. Tuthi cia WhatsApp. Mustafa wa Garariga mitambo-ini kuma Garariga nduka-ini. Arauga Chef Gathemba salimia wa hienyo na Chena Stacy sana. Gia the senior mitambo-ini. Alikole mwana kia Wara Town headquarter yake ni West. Asante sana. Vipi Kameme? Poa sana. Niko mitamboni sana. Ni Reverend Mayulia ali mitamboni mwana jira kugeithie. Riyadh Saudi Arabia tuko mitamboni na Irogo wa Kanyoni. Thank you so much. Wajaba kohana tia wajaba wa jua kali zake ni mingi. Babu wajaba jua kali ni mitamboni kuma mwana Dagoretti Market. Thank you so much. Oina ketwa aletwa Poa Fix simu fundi wa simu wa Mawanga niko mitamboni sana mwana wa Mawanga. Thank you so much. Na zangu hamsomangi kwa nini? Unaitwa nani? Uisome very fast. Taniona kama ameweka jina pale juu. Anaitwa Shedi. Na baki rigetie na 5669. Shedi gaile kama muno. Yako tumesoma. Tunakupenda sana. Tukona katika nato tigioka mitambo-ini. Very true. Bena kuma munyaka kinagwa fuli. Ali mitambo-ini rauga nisi yako ikinyira Stacy. Gaithi. Stacy chukua. Aigwa ashogetikana nao. Sawa. Sigo Stacy sie sawa. Neginyo. Mwana na nyukitore mitambo-ini muno ni Esther ako mitamboni sana. Onesmus Muhida kile kule mwana duka-ini Jiro duka-ini tikwa rakiohera. Salimike sana. Aya, mudurajira ni mukoria matumbi. Marehe ntukoria. Marehe. First mwana wa nduthine gatho cia mwanyajira gogeithia muno ako mitamboni sana. Mesalimika sana. Ndagika oigire tucoka tugicokeria wega na mugeni witu muthenya wa umothe jorwa itu yako thigwe na maundu maria ikite na maria ireka thutha kahinda gatari kuraya Sokomurwa ingia ndani ya soko tago John Muriithi Njiguna imita itura ria mwihoko ni kwa jikaraga thutha wa guthikiriria Kameme we muthenya wa Saturday ndathikiriria maninyari rucini ngigwa kiuga mundu ahinya *292# wigira thiini wa Sokomurwa ni ndoire kinya ria witikio na ngiingira ngihinya *292 select ugitwa TV ikirenga ciringi 59 reke njuge ni ndi mundu mukenu muno irahotete gukorwo ngiguraga TV no riu ngira ndathimire na TV keru tena gakarako ni ga smart TV ona ewe hau mucio thikiriria Kameme o ikinya ria witikio hinya kiria urenda u select ona weriu no wigurire TV jeru chwa ere weriragirie thiini wa Sokomurwa ni hothu hinya *292# ucagura kirio kwenda thiini wa thoko ya Sokomurwa ucoke wikire pini yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako Kameme Classifieds. Ni urabatara mbeca cia naihenya cia kwihura njiki kana kwandandura biashara yaku horera Progressive Credit makuheaga ngombo cia logbook na ruo na mituki na ngari muthemba o wothe gutekumakania miaka ya ngari na ukaheo flexible repayment plans. Oho Progressive Credit ni muruna wama na wakwiyokeka biashara-ini yaku guku to kuheo ngombo tu matwarithanagia nawe ikinya gwa ikinya magatigira nduraikara na project citari ndikie na ndurathirĩrwo ni stock. Ningi Progressive Credit mena mutaratara mwega wa uheani wa mbeca iria ciguteithagiria kwararamia urimi waku kugura machini kana irio cia mahiu. Kwa uhoro makiria hura 0700 600 900. Progressive Credit Limited, taking every step with you. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classified. Mucemania uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio ta tuteithie niki turia nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbi citarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora
ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fins irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Haya na ihenya tore kore kwa Top Care Lands Kenya. Yes, Top Care Lands Kenya na maratwenderia ng'ũndũ wenda ng'ũndũ njega kũndũ kwega kũndũ taratengerio nginya gwakinya nĩ mĩrĩhĩre nĩ Top Care Lands Kenya. Kũrĩa mwena wa Juja mena ng'ũndũ broti cia 50 by 100 ciabetie kuma 595 gũthiĩ ũguo nginya 1.5 million. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa Jos Kakanguna Road mena broti ciabetie 395,000. Warĩ ha deposit magagwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere na go develop broti yaku. Namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya na 0719 115 0719 kana macerera haria Ruiru Greek Towers kana Roi Plaza. Na wabata kuruga shafashi thabutha donut keki ginya na mikonye icio ciothe mutu ni uriku? Mutu ni wa Raha Premium Ngano. Raha Premium Ngano kuma kwa Joy Millers Limited. Ino ni ngano ya kiro kia iguru. Ino ni ngano ithondeketwo thitwo no facility munene muno na urawona nduka-inĩ yothe hakuhi nawe. Kindu giothe kihuthagira ngano tumira mutu wa Raha Premium Ngano multi purpose fortified baking flour. Right. Okay, dakika okoda oi mwetu nigetha korwo ki introduce mugeni witu muthenya wa umuthi. Murimi, ng'ombe ciaku ni cirakuhe iria nini kuri uria uratanya. Ni iroya ihinda iraya kunyita ndume kana kurwara mahinda kwa mahinda. Kihonia ri ti gucihe irio nyingi, ni mirire miega. Riria ng'ombe ciaheo minerals, nutrients na indo cia gucihotithia guthia irio cigananĩirie na ire na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ni cigĩaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikahota kũhũthĩra irio wega ona igakũhe iria rĩingĩ. Maclick Super iheaga ng'ombe ciaku minerals cia bata cia gucihotithia kunyita ndume na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nayo Cooper Cooler Advance iciheaga proteins na hinya ũrĩa irabatara nĩguo igakũhe iria rĩingĩ. Diamond V XPC iteithagia ng'ombe ciaku gũthĩa irio na ihenya na gũcithĩa ciothe, na oho igaciongerera ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ. Maclick Super, Cooper Cooler Advance na Diamond V XPC nĩ igeretio na ikahĩtũkio na nĩ cia kuma CKL Africa, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi ihonia cia kwĩhokeka kuma mwaka wa 1906. Wĩgĩre kĩhonia kĩa mĩrĩre mĩega harĩ ng'ombe ciaku agrovet-inĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 9 thĩinĩ wa wendia wa ng'ũndũ nĩ marakũrehera mweke wa kũigithia thĩinĩ wa Dhahabu Agri City Malindi. Kũmenya maingĩ megiĩ Dhahabu Land Limited nĩ tũkĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 St Bridget Hospital Kiambu ĩkoretwo ĩgĩgũtungata we na arĩa wendete no bacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũrĩ arĩa othe tũrigitaga tũkamwĩra thank you nĩ gũtwĩhoka. Mwĩhoko wanyu harĩ ithuĩ nĩguo tũmĩte tũkũre na njĩra nene, na kũrĩ arĩa manyitanagĩra na ithuĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tũrĩ na gĩkeno tũgĩkũrehera motungata merũ ta oncology, neonatal intensive care, ENT services, the Center for Child Development and Disability, nephrology services na echocardiography. Arĩ njĩra ya gũkũngũĩra 5th anniversary tũrakũhe free general consultation ũtungata-inĩ wa outpatient na 10% off ya maternity, laboratory, CT scan na physiotherapy o nginya mũthia wa July. Na to ũguo, mũtumia o wothe wekinyirie thĩinĩ wa pregnancy fair ĩrĩa ĩrĩga, mũgwanja ao magĩe na free delivery. Tũcerere St Bridget Kiambu ũmũthĩ. St Bridget Hospital Kiambu, celebrating 5 years of excellence in healthcare. Ũrĩ gũkũ, ũrĩ moko-inĩ mega. Kayoka Mũingĩ, Kameme FM. Kayoka Mũingĩ, Kameme FM. Hoye hoye, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Hoye hoye, Kayoka Mũingĩ, Kameme FM. Hoye hoye, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Hoye hoye, Kayoka Mũingĩ, Kameme FM. Hoye hoye, Kayoka Mũingĩ, Kameme FM. Oh yeah,
yes, mitabani ya kameme kayo kamege. Toroga tafadhali tusimame. Ladies and gentlemen. Because it's now time. Yeah, to introduce. Oh yes. Jorua Ito Yakothi. On this 30th day of July 2026. Oh yes. Nitwagarehe Jorua Yakothi. Nyondo witu. Negetha nyondo witu ithuothe. Negetha atumiririe. Tuigue muturire wake. Kumonini wake. Maundu maria agereire teenager-ini. Kinya haria kinyete. Tugayane nake rugano rwake. Negetha tutuike akurathimika na kumiririka muturire-ini. Ni ndirakeigua wega thio wake. Yes. Haya, tena kazi. And now, introducing Jorua Ito Yakothi on this day of 30th July 2026 in 5, 4, 3, 2. Ngoja kidogo. Tulia kidogo. Haya, shokera ligi. Haya, ladies and gentlemen. Haya, ladies and gentlemen. Give it up for Jorua Ito Yakothi. Yes. On this day of 30th July 2026. Haya, let us all rise up on our feet. Oh, yes. Toge karibisha Jorua Ito Yakothi. In 5, 4, 3, 2, 1. And she's here. Mugeni wito ni akinya. Mugeni wito, karibu sana mitaboni ya kameme kayo kamege. Good morning, how are you? Good morning, Wahianyu. Ohoro waku. Wakwa ni mwega muno. Lekio dhondekerwo kau. Haya. Yes. Ohoro waku. Wakwa ni mwega muno Wahianyu. Mwega muno rucine rwega. Nice to see you. Nice to see you too. How are you? Very well, maybe. Matuko maigi muno Wahianyu. No hindi ciothe twiragwo ona twatura tugietagirira. Riu muthenya naguo niguo uyu. Na ithaa nirio riri na ndagika ni wenu. Riu wakiona uria mwakikaribisha na uhoro ke iguru muno. Oh yes. Thank you very much. Ngocomokete oguo ndakinya na lift-ini ri. Ndikana thitima ikorete. Ndera chef hemo ndirakurehere na ni mwalimu mwenzangu tondu maundu maria ekite ni ta ma walimu na ndaturia ngeci no korwo ari mwalimu ni agutwira macio mothe no yetekia riu no yetekia uma kugira mugeni. I agree 100%. Yes mugeni witu ni hemo ndukwirorire hare mutambo-ini wa Facebook hemo nduraguthikiriria rigo aya no cio marehe uyu uraigwika akengete gukengo abotire witagwo ati anogerie mundu urakwirorera na mundu uraguthikiriria. Thank you muno Wahianyu. We niwe wakengeithia ndio ndunakireka ngeithio ni Gathemba. Na Stacy wa digital na kiata kingeithiti. Haya. Wahianyu ni ahimbiria ciothe. Ndeguceria mwana waka. Mwana ukwenda kwenda uyu. Niende gukunyita ugeni wa kameme kayo ka muingi. Karibu sana. Asante. Twaletio na thimu. Ndakira ni gukuona. Thank you Gathemba. Dora, you're very beautiful. Oh my, thank you very much. Yeah, na karibu sana mitabina kameme kayo ka muingi. Weigwe wi mucie ke kurehere mai. Aboti egothie. Boy kare. Stacy ni kurehe mai. Stacy kujana maji. Sasa haya Stacy akakogerere mai. Ndakigeithika muno na cia Gathemba ndaciamukira kweri guku mundu angiukari na stress ndungeinuka na wena kanini wetigeiri utingetekera uthekire nginya gambucu cia tura na introduction itheri ndio tugethia ngukorwo ndeha ukoroko hano guo stress go gutiendaga ni ndona no wendeire guku ndungicemania nacio twina mamilioni ma andu matuthikiririe ugikana stress ici tugokuri ni tukomaheteria niguo ni koguo stress tugatikwa na kuja na tukiinuka kagera thutha nigetha ndugacioe haria nja ugacenjia njira ndugacemania nacio haria nja uko ndona ngiuma ndio kana mukoragwo na andu akumasajia andu ngambucu imekuo atikiaga igiturire tene ni gutheka. Welcome tire mugeni witu anetwatekana oekane na ritwa ririku muno na maritwa make bande twambiririe hau. Thank you muno Wahianyu na Gathemba na no ngukenda na gugeithia muthikiriria uria ratuthikiriria muthenya wa umuthi cui no muranjitire ya Jorua Yakothi ni cui mwe iria ciendetwo muno ni athikiriria Kenya handu ya ruma ona nginyagia nja wa bururi kuria diaspora ugo ni
njue kwina andu aingi muno na thimu no yakwa ndirahuruka andu magikiuria nene mona mugeni uria waingira uguo wa mbere njokie ngatho ni gwitwo guku andu aria manjue njitagwo Mama Sacco uguo niguo andu manjue no ngigiciarwo ndetirwo Catherine Wanjiko wa Kamau na ni undu wa tungata ngikiongererwo ritwa Mama Sacco na rio rigituika riakwa muno makiria nginyagia ngirikira kibande-ini uko guo njitete Mama Sacco hau wigue ritwa riu ni riakwa pio ukaigue wina thina ni riakwa pio nginyagia kibande-ini njitagwo Mama Sacco Catherine Wanjiko aya koguo ni ritwa rina itago tere andikagwo ritwa kandika kara ni ritwa reserved ritagwo tere it's registered thirikari ya Kenya neko thirikari ya Kenya ijui uguo ijui uguo Catherine Wanjiko Mama Sacco Kamau yes wahianyu kairitu kaka gwetwo Catherine ri gaciarirwo ku kairitu kaka gwetwo Catherine ri Catherine aciarirwo kundu gugwitwo Githuya kuria Maragwa miaka riu handu tukinyaga miaka ya tumia tugatiga utinda tukihitha tukahinya post ito handu ikinyaga kwindu ano no ngiuria mutumia ukigwa ndeheraga miaka kwanja hari handate-ini agundu ndeheraga no kuri undu ethiaga riu ukona gundu kiri undu munene ungikorwo ugituma utindio kiuga miaka yaku ati ndukumiuga uguo kiritu gaka gaciarirwo kundu gugwitwo Githuya kuria mwena wa Maragwa kunu kuo my mother kiumite na my father ni almost the same village tondu ni kuri Shagaki my mother kauma hau Githuya ake my father mukiro yungi andu hetagwo Kianjire-ini miaka mingi muno mitukuona wanyu no guo mukinjita Murembo miaka ni mingi no tondu tukiugaga nake Ngai ni woheanaga riri riu tukirio rukwene no twiyumitie kenjuri ni mikinyu 40 no thieto kuongerera njoroteo oteo kari kionyuaga riu ri ni riri wa Ngai kunyua kio ni bayothiri ni grace ya Ngai guikara hariwe na kwaga gwitukania na kwaga kwiananga no muno kwendwo ni Ngai tondu ucio niwo gituheaga riri in fact tondu miaka yakwa no urithi uguo menyite ni igana ri ndaciarirwo ku miaka 54 years ago 54 years ago that was in 1972 no hana kairetu gakurire gatigite na stage na miaka iganona uguo niguo andu maugaga no Mama Sacco miaka yakwa riu ni weyo ni guikara menyereirwo ni mwathani no kenda gukena na ngenda gukena ni stress ndiendaga orona hanini icio ni kuragia mundu na ihenya mundu andũ arĩa manjue nie ndimwikeneri tondu hingagia maria nguhota na marite kuhota ngatigira mwathani ngatigana namo ngatigana namo matikahĩnjie maingi hoka nengere mwathani ndiendaga nginya kuhĩnjio ni makwa tigo guo twiragwo twĩnjio ni maitu ndiendaga mene no na makwa ndiendaga mahĩnjie nie kameherera biũ ndimeheragĩra njikaraga na thayũ wa Ngai nigetha ngakĩhota gũgĩthiĩ rũgendo rĩu ndagĩciarirwo kũndũ kũu gũgwĩtwo Githuya na unfortunately my father ni acokirie agĩtũtiga tũrĩ anini muno na my mother nake no akiriga gututiga uguo njikarite haha riu ndi aria metagwo ciana ni cia ngoriai no ru nacio ikiragwo ni cia mwathani tondu maitu aratutigire turi andu agima uguo no tukirio wa ngoriai tondu mundu utakire na ithe na nyina ri thitiguo agitagwo uguo twaciarirwo kuma ibatha agitutiga na ni wega kuga muno ru muturire wakwa ukoretwo Murang'a town tondu my mother ni acokirie akiona wira oku Murang'a town uria Murang'a thibitari akuruta uriko kura thibitari maitu akuruta wira wa guthambia metagwo hindio metagwo subordinate staff aguteithiriria guthambia ndio metagwo subordinate staff aguthambia thi no ru ni twacukire tukimacenjeria ritwa uria maundu magithiite magicenjagia tumetaga support staff ona huku kwanyu ni njui ni muri andu ni muri support staff aingi munatigane guku tingiikarika baithe gitike wikarire ri korwo itira kuhuruka na kurorwo wega ri ndungiikarira ni marutaga wira wa bata muno no amaitu makiuruta hindio maurutaga ri kuri andu monaga ta mararuta wira wa giko muno tondu nio mathambagia thibitari mathambiririe guthambia kuria thibitari kuria mabodi-ini uguo kuiga thibitari ikiri theru na riu aruta wira kuu tene imaga gicagia goka agigicoka tugigiuka Murang'a town agikiheo kanyumba karia kaheagwo andu acio makiri the muno andu maikara kuria Murang'a thibitari tondu njui ni marathikiriria na aria mageragera njira haria posta mundu agithie kiria-ini ukirora kuria mochari ya Murang'a ri ni kuri tunyumba tu riu tumona ni twagwire imona ni ciatwikire ni ciatagwo atia ni ciatwikire ni ciarekereirio
na not habitable itingĩikarĩka ũguo na nĩ ciagiririe andũ matingĩikara Jatiro bobo na bea bobo na irio no menyane kũrĩ nyoka na nĩ nyoka no ngwendaga kũgweta nyoka nyingĩ mũno na mĩciĩ tondũ yakĩtwo na thutha wa mochari ya Mũrang'a tondũ mochari ndĩkĩrĩ ya gĩthamio rĩ na kũu kĩenda thutha mamu wanyu ona wĩra wĩna mĩaka ta igana ũguo hĩndĩ ĩyo maitũ ona wĩra ngwĩciria ndĩna tondũ ndiathiĩte class 1 ngwĩciria ndarĩ kĩndũ na ta mĩaka ĩno ũguo hĩndĩ ĩyo Yuda nĩ ahurũkĩte my dad acokire kuhuruka baadaye my dad ahurukire 1977 mwisho-ini uguo no wakiona ndi haria 72 in fact they around 5 years there about hĩndĩ ĩyo nĩ mũkĩthamĩra Mũrang'a nĩ wetu ciarĩtwo kana mwĩna ciana ingĩ ya siblings nĩ tũciarĩtwo mwaciarirwo mũraigana baitha gwitũ tũrĩana na tumanite thutha na tutiganite na miaka iri na ndinikie thikũ icio ri matuko macio ri matiuthukanagia na miaka iri na ndiu mahotaga kubanga atia na nginya birthday citu itwaranaga tari iratwarana wega ikaringana wega okoti mutikiumia mweri ucio kana ikarogana wiki ta 4 kana 5 I am telling you you are correct our first born in 1970 na ni 72 ura unyumite thutha 75 na last born 77 so ndio agwa na miaka iri we father hurukire kau karasti boni gaitu kari na mieri okay yes rĩu nĩ mwathamĩra kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ kũgwanjĩria thukuru rĩu nĩ twathamĩra kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩguo twathiĩ gũikaraga na kũu kĩanda na my mother na mwathani aromũhurukia ũhoro nĩ mũtumia wendete gĩthomo mũno andũ arĩa mamũĩ na nĩ njũĩ aingĩ mũno nĩ marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twathiĩ kũrĩa Mũrang'a nĩguo kũrĩa tũraikara shukuru ĩrĩa yarĩ ya bata mũno hĩndĩ ĩyo yetagwo Township Primary School town ĩyo ndĩmĩũĩ yetagwo Vithuramji na shukuru ĩyo ndĩathomagĩrwo nĩ ciana cia thĩni hĩndĩ ĩyo nĩ yarĩ nginya no hĩndĩ na ciana cia itonga ndũkauga nginya rĩtwa nginya to ithu ndũkugwa rĩretwo yarĩ no hĩndĩ mũingĩ mũno tondũ nĩ thukuru yambĩrĩirio ro hĩndĩ ya ũkoroni na koguo yathomagĩrwo mũno nĩ hĩndĩ Mũrang'a nĩ warĩ no hĩndĩ mũingĩ mũno ũguo nĩ hĩndĩ wathomagĩra kuo ndĩ mũrata wakwa hikirie mũhĩ kaire tukamũhĩndĩ kuma kũu rĩu ũngĩthiĩ ũcemania twana twake rĩ twana Gĩkũyũ fluent kĩrĩa gĩa harĩ thĩinĩ biũ ũcemania nĩ mũhĩndĩ ũraria Gĩkũyũ biũ nginya gĩa thimo angenagia mũno athomirio kũ by the way bathomeire kũ yarĩ cukuru wa bata mũno na maitũ nĩ endete gĩthomo mũno makĩria koguo nĩ astragorire mũno na agĩtũtwara kũu ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ tũthiĩte tũnyitanĩte tumanĩte thutha na kũu nĩkuo ndambĩrĩirie gĩthomo gĩakwa 1978 nĩguo ndaingĩrire class 1 na tũgĩthoma na thĩna mũingĩ na wĩra ũrĩa wake wa gũthambia na tondũ niĩ ndonaga karatathi karĩa arĩhagwo nako rĩ na maitũ ona tarĩu tondũ arahurũkire nĩ atumia arĩa maigaga tũ document no kũrĩ athuri matũraga na document icenjagio mũhuko wa igoti magoti matũraga macuhĩte atĩ na ndacenjagia arute igoti athiĩ natuo ũguo ũkoraga mũthuri ũcio no ũmũkore na ka document kena mĩaka ta 20 o agĩthiũrũrũkaga nako rĩu maĩ mathatũ pay slip twakiona rĩu ũguo korwo nĩ ngũmenyaga nĩ ngĩũkire na kagima tondũ ndatũteaga tũrega kũhingũra ithandũkũ rĩrĩa kĩahurũkio nĩ mwathani ũgakoraga pay slip kũndũ arĩhagwo ciringi 300 maite in the early 70s 380 shillings mũcio nĩ mweri mũgima ndakwĩra mweri mũgima mũtumia ũcio arutĩte wĩra nĩcio twĩrĩa no igua nĩwe kanũ baba na mama mũthee ndarĩho koguo nĩwe tũrarĩa na nĩwe tũranyua na school fees no we rĩtũrĩhĩra na mbeca icio na niĩ ndire tũthiĩ thukuru ya njegere ĩrathomwo nĩ ciana iria gĩthomo kĩrĩa kĩrerwo nĩ kĩrathomwo wega rĩu atũtwara kũu nĩ astrĩinaga mũno na andũ arĩa mamwe nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana Agnes Nyambura ona harĩa karĩmaga thibitarĩ tondũ ndũraga ndirikanaga ũrĩa ambataga akuĩte rĩngĩ thũkũma cia thumuni nĩcio tũrĩrĩa cikarangwo na maĩ maingĩ mũno nĩgetha cingĩhe na rĩu ũhane tũrarĩa ngima na thubu kanyeni kamwe hau na harĩa hangĩ na cukuru nĩ twathĩnĩkaga mũno nĩ twaingatagwo mũno ndio nĩ kwaingatanagwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa school fees no niĩ tondũ njiarĩtwo ndĩ wa kerĩ tondũ ndĩ na my brother wĩ mbere yakwa no ũcio nĩwe twanĩte ta twakĩingĩranĩire nake gĩthomo nĩ ndarĩ mũũgĩ mũno na tiga na mabuku ona gũcora rĩu ndekaga ũguo ona ndaingatwo rĩ arĩa moĩ harĩa Vithuramji secondary rĩ tondũ nĩ hacokire akĩgĩa secondary hau oro ũguo kũrĩa gũikaraga ũhĩndĩ nĩ ũkũmenya Township nĩ hacokire akĩoywo nĩ foundation niho ya gũteithia metaga Vithuramji ũhĩndĩ wĩtaga Vithuramji na rĩu cukuru wa mũthĩ wĩtagwo Vithuramji rĩu kũu nĩkuo twaingatwo ndathiaga ngahitha kũu ngathiũrũrũka mĩtĩ-inĩ ya mĩcambara yarĩ hau ngagera kawaru ngacoka kĩrathi niĩ ngagĩthiũrwo na mbere na gũthoma my brother nake tuingatirwo inuka
riu akoragio ni mukuru atiri we na niwe mukuru ri na mwara wanyu kwa ndana ingatwo ri kawe ingatirwo we wika mathe agacoka agakigwa nie thiururuka ngiri uguo ndacoka kirathi uhoro ucio kamukenia muno riu kunu kwo twagithomeire through a lot of struggle tugithinikaga muno no nake Ngai agituteithia rimwe ni twiragwo ti cukuru ithomaga ni mwana no cio ni uhoro wa ma no na cukuru no icontributaga o gicigo kinene muno ringi uthite cukuru njega tondu na ragicindana nao ri ono makiri ni gukora githomo kiu gikiri iguru thigiri ona facilities ira cieko facilities nacio cikiri iguru uguo ni njiraga andu no wone ringi mwana ari cukuru kundu agitongoria no tondu aratongoria andu no mataranyita uguo no onaga mwana ari na mbemwe no maxi ciake warora ringi ari na maxi 200 na nowe na mbemwe no kigeranio kiu no gikitwo ni mwana wi cukuru ingi na akanyita 500 na kiatuka na beno agatongoria riu ucoka kumenya performance yo wega andu acio meka final exam marigithana na ria giothe mari thiini wa bururi ni tondu kigeranio magikaga kimwe uguo thuru gugithomera ku ni twahotire gugithoma wega muno na ngigikira class 8 kuo ni ndu mundu wa 844 ni ndikinyuite iria ria nyayo muno no wone tari ajogia koraihu no tene tutagira kirori riri ara kuito yari geti yari muthioria rwamba kugera kiharo wakinya irathi-ini ngeigwe kirori kingira haria thukuru yothe mathomo ni marugama muthimo etare kirori kia maziwa ya nyayo maziwa ya nyayo na kabagiti karia kari ka brown oro no ukaririkana arafu ri ni twarihaga thina muno wewe kahe uhetwo iria ricoretwo mbica ya kairetu akihura twagitaga sukusuku sukusuku ni netball twarihaga thina muno uhetwo iria riu ni ria kairetu turia kwa ari na kaboy ria nyayo ni wanyua ria nyayo ni nyuite na tondu no igua ndari mugiri ona my brother ucio ari mbere yakwa nake ari mugi muno first born na ni tatuthomeire hamwe riu ni twaheagwo iheo cia iria ungiekire wega kaheo tutu twiri ni ndeka wega ngaheo twiri nake kawega kaheo twiri riu turi kinyua kamo kanona twage kunyua turia tuinuke na tuo tukanyua cai muthenya ucio kiroko ni tuo tukanyua na ria cama na ria tatagerio ro kanini tu na nwari kanona ritia thukaga na ihenya by the way kucia ni ta UHT ya riu I believe so rima KCC I think rima KCC rima KCC iria riu ni riikaraga muno uguo twathina ringi twarehagirwo maita meri wiki ni ukuririkana kono uririkane gwito ndoka ndarikana ka Friday kana ndarikana Tuesday kana Wednesday Friday ndarikana to ndakuaga na ni ndu wakoro njikite ya kirathio ndaheagwo toigana mundu ni ongagererwo ndanyua kama muthenya nginya mande mundu akawega ni ongagirwo na wakawega muno makirio na ni uri heo tutatu kana ukaheo wira wa riri wakugaira ari angi riatigara ni riaku ari muthirira haria mwisho ni ndona wahianyu ni raririkana uhoro ucio na ndona tia heagwo andu kugaya oro uguo ona kugaya ri mwalimu ni aroraga muno ni mugi muno ni gukuheana iria ni twendete uhoro ucio wa kugaya iria muno riu karia kau ni gatuteithagia muno tondu ringi ona ni guthie njika wega heo tutatu nake my brother ke wega heo tutatu riu tu twathi mucio ni tugututindika ta kiumia kigima mama nyo agakena muno turikiraga kamwe tukomba mai provided mai ni maroneka mena rangi wa white ni muriuga ni munyuire cai wina iria riu no wakiona uguo niguo turigiteithikira mucie nyayo ni atuteithagia to cukuru tu ona micii no twakimunyuaga ndu gukigua no twagiteithikaga riu tugigithoma na tugigikirikia class 8 warikia mwaka uri hindio ndarikia class 8 1986 ndari wa 8 ya keri tondu ukuririkana kwari na 8 ya mbere umire 1985 so ndakirikia 1986 mwathani akikindeithia na ngihituka rutanire mathomithirie primary ni ndimahete gitio muno ndiaga kumacokeria ngatho haria ndoka kwanja arutania githungu Mr Mporo we kuria makuyu Mr Edwin Mwangi nake ari haria ikundu haria maragwa kwanja inyue na githungu kianyu ni muririkanaga mwatuthomithirie githungu nikio tuturaga turiagira nginya riu nduru wona wahianyu kirathi gikite githungu andu 80 makiria ma 70 makanyita wow Ndugwa cukuru cio ari mwega uguo niguo twekire twanyitire hakuhi more than 3/4 of the class ni ndimacokagiria ngatho muno na makinduta ni waigua ni guthii uguo ngure ndathire ngituika mwarimu arutani acio ni merutanagiria muno na mokite maria na kianini na ngimeta wa Mr Duarte ya Mr Gichere ni erega kuhuruka Mr Duarte twagwetaga madua guthire mwarimu utareretwa
Nickname. Twametaga Madua ari mukari na discipline na kaithabu twari kundaga tabiribio kendaga no te kwenda ni atuthomithagia rikaingira na riu koguo ni twagikire wega ngikaga class 8 yakwa na ngikingira secondary 1987. Riu haha ureka KCPE ri tumicoke thutha hanini ni mathomo mariko wendete muno wikuria wajua ni wendete muno gucora utiga gucora ni mathomo mariko wendete muno primary school muno ri ni ndari very good thini wa githungu na in fact all the other subjects subject ya najikarira throughout ni mathabu na ni ngwendaga kuga ningiagweta hau tondu ni habata muno ni ndekaga wega muno subject ici ciothe teru githungu I was among the leading ones no mathabu ni majikaragira muno makanjokia thutha na kama my brother uraigwa mukuru kuri ni ri na akiari mugi na mathabu atongoragia ithabu Murang'a handu ya ruma no nake githungu gikamuikarira muthejenetie tondu ari hana ni jwe ni arathikiria we John umenya waheagwo wira wa kunduta mathabu tondu wari mugi muno ukanduta ukihuraga Tare mukorokera ni andutaga akihuraga nda understandaga ndrare mugwika calculation ya x na y ati ni aranyita ni ndageria kunyitithania nyamu ici ngaigwa irituhire kurituha na arutani magituika very concerned na nigukwira karugano gakwa wona tuka hau rutani mwarimu wihotherete Mr. Gichere ni ndirikanaga agitwita turere na my brother akira my brother your sister ni mugi muno na ni ara perform wega muno subject ici ngiciothe we nawe giheokia mathabu no hetwo kiheokia mathabu kia mwanya muno ni atongoragia ginya district ngima na ndio Murang'a yari nene muno yari daraja Murang'a yari ginya na Makuyu na guku Keno yari yothe iri hamwe tiari tukoragwo na Murang'a South na Murang'a North yothe yari hamwe my brother ni atongoragia mathabu riu agikirwo ni tukwenda muno tuteithiririo uria tuguteithia your sister tondu eka 80 hari ari twagatarwo ya subject icio ugoro na mathabu magatarirwo ha angiakorwo performete uru mathabu ri nigatuma toto yake igwe na makiambiriria kunyitanira kundeithia muno na mwarimu ucio wa mathabu ni mathabu na ndiakinyagia nuthu wa hianyu raigwa githungu ndinyitanite mathabu njoke nyite 40 ogwo gaharurukio igakinya around 50-60 egwo riu ni kugwa ni kugucia mini we cokie thi muno andu acio makirutira muno ru my brother akironda gacoke kuhura thomithagie kahora nake mwarimu ucio therete Mr. Gichere nake agikirira uritu muno na finally ngicoka gwika KCP ni ndahotire kunyita mathabu macio I think if I'm not wrong kindu ta 78%. Wow kuma 40 ginya 70 ni mokire madehete ni undu wa gwikirirwo na mwarimu ucio akingua no ritu muno nigetha ndikana harurukio haria mwisho uguo ni madeithiririe muno subject ici ciothe I can say I was very good kindu kia hotaga muno no mathabu no matikirigaga kwaja mabesha nambia ndugukigwa rugano ndugukigwa rugano ya macokire makiingira ni mekoingira baadaye ni megucoka maingira muno ni ukametekira mabesha na magwitikire ni megucoka manjitikire mambia no mage tutie twatuika mwe biu tutie twaranie na mwega no arikia class 8 1986 wathie kona wetu thukuru riku riu ndarikia class 8 ri ndetwo cukuru wetagwo Gida Girls amiri tutathomaga nake wari murata wakwa muno hana na wamukire ngeithi ciakwa wi kuria US hana Irungu ni mwaru wa nyina na gavana witu gwitwo Irungu Kang'ata na Irungu Kang'ata tuthomete na cukuru umwe no yakire thutha muno twathomaga na mwaru wa nyina na ari mwiritu wao twari ndugu muno makiria na maitu na nyina ni uria mwiragwo ndu ni mwiragwo mwe ciana ni mukuremania matingiendire kuigwa ni tuguthi cukuru umwe na ana muri arata muno mugakeria twari arata na riu ni twandikagwo noisi muno tukuria primary ona utari kuo gakora ni wandikirwo na wandikwo times 10 na nduma thukuru niko menyekaga na andu acio ri macoka gutuika andu ega muno riu ni ndigagwo muno riri kiria tuma ithu turi ta memerekie tuhurwo thukuru ni ndu wa kunegena riu no inegena riu ni rero gukinyetie haha tigana rutiki gathemba ndangire ha tigana inegena ndangire ha ni ona ni urerikiriria tukirikiriria nyoro igwa inegena riu twanegenaga ri na mutumia ucio murata wakwa turuo nake ni mutumia ri tukandikagwo na tutari kuo ukandikwo no isibika tena no twandikagwo times 10 agora ndikwo Friday na ni amade ya next week gaikaraga ke muhuko rifatio ketio no gucomora provided aria maranegena ni moikaine riu kwoguo my friend hana agithie kahuia gauswa twaranite nake hapa kwa hapa na ni ngithie Gida Girls yani murathi thukuru o iria cia top notch kahuia na Gida ni thukuru cia kaine muno wekaga thini wa Murang'a it is true ni uhoro ama riu kunu kwa ndaingirire form 1
na nä å raigua kå rä a maimatha no aragithä nä ka må no kå rä a primary ona agä tå thomithia rä u nä tå ingä rire cukuru ithuothe tå rä ana no na wona me thutha matwara oro kå my brother å må kå rå nake nä athiä må ranga high school ndia kwä ra nä twarä ciana njå gä nä athiä må ranga high school tondå arä mbere yakwa na mwaka å mwe å guo form 2 na niä nä ndaingä ra form 1 mathä må rigo wa må ritå hä ra må no tondå ona kuona kå ingä ra rä u tiga å rä a å kuagä rwo tuindo twa gå thiä kå ingä ra cukuru earä rä rie må no ndä kwendä kä ingä re thomathomi agä thä nä kaga agä kombaga tå rå ni na tå rå ni tå tå menyo na ndärakä ho mbeca cikä rä na kå rä a cirä niä ngä kä ingä ra ngä nda nake my brother agä thiä kå ndå gå gwä two må ranga high school rä u kå u thä na wa caca må no makä ria bwana wa hianyu andå nä kuonwo monagwo magä thiä na njä ra na tondå nä tuä andå aingä a må ranga nä moä rå gano rwitå na nä moä rå gano rwa mathä na å rä a citragå rä te agä tå thomithia rä u nakuo ngä nda ndaingä ra woka list ya andå arä a maraingatwo nä å ndå wa school fees ndambä rie kå ingatwo list ya mbere form 1 waingä ra å guo ndaingä ra oro å guo tondå na tå beca tå rä a rä hä te akiuga njä tä kä rio nyingä re hä ndä ä yo nä tweragwo tä mwana aingä rie kå gå rå rä nä wigua gå kä rwo guo aingä rie kå gå rå nä å guo nä guo kwä ragwo hä ndä ä yo akona gå tiarä basarä basarä citå na gä kä heanwo rä u rä u koguo niä ndaingä ra my brother nake kå rä a nä aingä rire må tå rä re å kä ritå ha må no ngä rita rä a mbere list ya mbere yatua kå ingatanwo ya form 1 gå tirä list oro no mwe yaumire itarä thä inä wa list ciothe ona nä ndamenyaga nä automatic no nginya my brother nake kå rä a rä gå tirä list ä kaingatanwo atarä ho age gå korwo arä ho aya angä nao me primary oro no gå tirä list ä kaingatanwo mage gå korwo matarä ho å guo na kwä ndä twokaga tå gacemania må ciä ithuo na ciana iria ingä ciothe ciä cukuru gå koneka gwitå ta gä thomo kä ahingwo no mathä nä ahotaga gå struggle å guo agakomberwo mbeca må no nä andå na andå arä a amwe mateithirie mathä nä ngwenda kå må cokeria ngatho ndä kameme-inä må thenya wa å må thä amwe nä njå nä prominent business people thä wa må ranga arä a mateithagä rä ria mathä gå tå thomithia må thuri wä ho må rata wakwa må no wä tagwo mathioya na to ithuä mathioya ngai akå rathimage harä a hothe å koragwo na nä njå ngai nä akå rathimä te tondå atumia arä a marutaga wä ra wa gå thambia kå rä a thibitarä gå tirä må tumia å taririkanaga tondå ciana icio no twacemanagia na nä tå cemanagia tondå nacio nä thiä te ikarathimwo ciana ingä twagä thomaga nacio o cukuru å cio wa township aciari ao mendete oro gä thomo kĩega no matiarä na å hoti mathambagia kå u thä na mathä nä ngå ririkana må tumia twetaga nyina wa karogo ciana ciakuo nacio no tå cemanagia må tumia twetaga nyina wa maina kana wa ngarä angä nä mahurukirio nä mwathani ya nyina wa mbäka nduta nä ngå må ririkana må no wa Julius na nä njå no korwo nä må rathikä rä ria gå tirä o mwe wanyu å tå gagwo å rä a mwateithirio nä må thuri wetagwo mathioya mathioya arutaga wä ra store hä ndä ä yo na nä amå kombagä ra mbeca må no na må gatå thomithia nacio niä nä ndirikanaga nä ndathiä gatå buku-inä tå rä a mami andäkaga mathirä ma andå ngakora nä må kombe nä mathioya 800 hä ndä 800 marä mbeca nyingä ngĩakombeirwo ngiri ukona agathia gĩkĩandĩkĩte nĩ ndĩra mweri ũyũ ndĩrarĩhire 200 ndĩwe arandĩka na gĩkũyũ akandĩka ndigĩtie 600 hau kĩando gacoka ukona andĩka Mathioya kũndekera thirĩ no ica ukona ruka thirĩ kau gothe arakombeirwo nĩ karekirie atĩa nĩ arakire handũ aramũrekera na to mami Mathioya nĩ atumia aingĩ mũno akuu thibitarĩ wateithirie acio marĩ thĩ mũno ta mami na nĩ tũcemanagia na ciana icio tondũ ithuothe rĩu tũrĩ agima na nĩ tũkũhoyagĩra mũno nĩ ngũririkana mũthuri ta Dr. Irũngũ ndagĩtarĩ Irũngũ harĩ ori tondu mami ni acokirie akiandikwo kiriniki-ini yaku ni ngurikana ucio ni ndagitari munene muno wa magego na tondu ni mandikagirwo andu akumarugagira cai na kumathambiria kiriniki ciao mami ni andikirwo kiriniki-ini yaku guguthambagiria niwe wakurugagira cai no nawe wamukire ngatho ciakwa muno umuthi ngiaria kameme mwana ucio wakombagira maitu mbeca nigetha hote gututhomithia nigetha mathome ngai arokurathima ndagitari Irũngũ muthuri wetagwo Gakuo ENT specialist wa haria handu hegwitwo Gakurwe ona wamukire ngatho ciakwa cia mwanya wanateithia maitu muno ndanona mabuku wandikitwo thire ni maitu nginyagia riu arahurukire no nahuruka niwe nuwokire mathiko na tugigucokeria ngatho niguthii nguhete karugano we ndagitari Gakuoro nawe urumwe wa aria mateithiririe maitu muno nigetha tuhote guthoma mbeca cio mwamukombagira na mukamurekagĩra athia remererwo ni kuriha mugatigana nake riu muthi uyu ni mweturi uteithio hari inyue tondu na ithuĩ wĩra ũcio mwega mwaturutĩire Ngai nĩ atũrathimire umuthi uyu ndagitari Gakuo ni unjitaga harambe gwaku kanitha ngoka ngari ya mĩari ĩyo ndĩrarĩ ĩmwe njaragia ngaita maithori ndamenya harĩa mũturutĩte Ngai amũrathimage muno ũguo nĩguo twathomire na thĩna mũingĩ muno niĩ na my brother ucio tumanĩte thutha no wĩtĩkie Ngai no wa ciama
Dekedo form 3 no igwa form 1 ne degatwo muno every time ona dietagirira ni ndamenyaga list yoka ndi wa kuinuka ona ndo no igwa rimwe makiambire kugira na kurungu list Catherine Kamau tondu ni nie ndani ne okora haria mbere ni mari menya ndikorwo ho ginya mwalimu ne amenya yokorwo ho ni aramenya no ndiinuka ngicoka ngituika mundu very gifted no horo wa drama na music Hedo no waigua riu no uraigatwo no gutire rwimbo runginirwo ngenda gaos hedo moiniririo kaga kainirwo ari kana hiuria na tukayo bia tukure kayo bia na kuvuka rimwe twakiragwo gwatukaga rimwe itina kinya riu ni ndatwikire very good thing wa music no na the primary school still no ndari mwega muno na music festivals we maundu ma art ujiri no wacoraga ingi ni horo igie rwimbo maundu megie art wari na mufiu ndari na mufiu uguo kuria secondary kwagia drama urikora ni ndwikire main character wona gwoka music rwimbo rwothe kuwera twathomaga nao ni moi Catherine kama no watongoragia wona ria president aroka tondu twagiana kindu getagwo mass choir ni thukuru nyingi mukanyitithanio nyimbo icio no ni nditongoria ngiambiria kugira kamunya kadoragia na ariko president no okay tukuhiriria gwika igeranio kana kugia na music festival tukuhiriria gwika igeranio tondu ndiingatagwo icio kiambiriria gutwika rira kuria kwa music festivals Catherine kama udangeinuka tondu rwimbo rwatongorio no gwoka drama tamu ya drama icio nicio cia ndeithagia gwatwika Catherine kama udangeinuka tondu no wagakorwo ari main character ni wagatongoria niwe kimonda ni kijambo kiwauga yes ngiambiria guteithikaga muno kwagia maundu macio ngaga kuingatwo ni form 3 headmistress twari nake agicenjio hedo twari form 1 na form 2 twari na headmistress wetagwo Mrs Kara omotho she's a human right activist very active anoko wana muona mutumia wena tumia kawe no ni umiraga na kauga haki yetu tugicenjirio principal tukireherwo mutumia wetagwo Mrs Getu agituika principal form 3 towards the end of the year principal cio warehirwo ri no wagwitu gicagi na somehow ni afar ni relative witwa no korwari hari hanini ogo ni background itu wega ni rugano rwa mai matha wega muno ni atuwe wega na ni okani akora rules yake ya mbere na kiagitana kuingatwo ri ndi hau riria nyonire ri akijita akijuria we drona gutirisi ingatana guku na ndu ingatwo ngimwira akijua ni kigato ndina thire munene muno wa thukuru ngimwira ndiotaga kuriha waga kuriha ni undu wake ngikimutariria karugano ndamutariria ge connect muiretu uyu ri ni wa mutumia ajue wetagwo Agnes kama my mother wa kuria kwao wa kuria kwao muci tukoba kurugamira hau tumenye uyu mwalimu wetagwo Mrs Gito uyu okari maundu macoka macenjie namna gani tabuni ya kameme kayo kama thutha mohoro ma thamu gonya tugicokereria wega tuna mugeni witu no igua ona haria kibandi yake nikiwikaine etagwo Mama Sako niriko thini wa kibandi itoria gwitwo na ndana twena nickname yake the thukuru no heto kanike mwe thukuru we primary school de kudia hetu secondary ona secondary ndikuheo ukakoyo kanike ni mdatwika mwalimu ngukwira gutire mwalimu takaragwo gutire mwalimu tareka nickname ona wanyore mwalimu ngukwira yakwa aya akamini tiga mohoro mathamu gwa nyambe gomenyithia ati Nairobi Women's Hospital ni marandikithia aruto thini wa kothi cio rigitani na ni kothi nyingi muno mena cio kuma nursing community health dental technology cio the mena cio agithokoro kiandikithia hora na beno 0709 0709 00710 nĩ thaa mũgwanja mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank tukiaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara kũgũra mũgũnda gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion no ũma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ maundu maya mothe ni macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra Stanbic Bank marakwĩra keep growing cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ. Kayo ka
inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Tungeomba serikali, national government and the county government wasikilize kilio cha wanabiashara, wakuja waangalie vile watatufanyia ile siwe iondoke. Naomba serikali tusaidie na mtu wetu akiwa hai ama akiwa amekufa. Leo ni itunyalirete ihinda inene muno. Hena igigitagwo Mutembei nake ahaibaga gadani-ini agatua na oraga gatamundu. Indo iria tuhandite migunda ni kuma iroma tondu miti ni yatemirwo, andu ni maikirie maratathi kuria guothe makwenda na tukiaga kumenyerera kiria Ngai ombite. Either motiko to intimidate, Kiamba is greater than us the politicians. Oma weigiririku no shaba ukireherwo ni CKL Africa. Ni seseni yaku ya kimerera kameme kayo ka muige gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa mugwanja ni ikiuma rũĩ kana arimi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makinukia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Maofitha a ũthuthuria nĩ maikĩtie ngono ekuĩrwo erĩ arĩa marerĩkana kũraga ndagĩtarĩ wa ũthuthuria wa mĩrimũ ya kĩmeciria mũthenya wa ira. Roho maofitha haya makauga nĩ marathuthuria kana nĩ mararũmanĩrĩra na ũthuthuria makĩria wa gũkũrana gĩtũmi gĩa kũragwo kwa ndagĩtarĩ Victoria Mutiso mwena wa Upper Hill mũthenya wa ira gũkũ Nairobi, harĩa ararathirwo mathaa-inĩ ma thaa 3 cia rũcinĩ arĩ ngari-inĩ ya taxi. Ndereba wa taxi ĩyo hamwe na muthuri wa ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mahũngĩtwo mahori nĩ maofitha a ũthuthuria. Ruhonge rwa guthaitira mogwati rwa mutharaba mutune Red Cross rugite gicunje kia 79 kia Kenya gitire na uhoti wa kwirugamirira kimirire miega. Mwandiki munene wa ruhonge ruru niwe ndagĩtarĩ Mohamed Idris arauga makiria ma Kenya milioni 3 ni makoragwo matari na gia kuria ni undu wa ukia uria ukoragwo humagumeire. Problem of food is and hunger is a chronic one in the sense that even when the dry periods, when we have drought, when we have a context like now, a dry spell, and we expect the harvest to be less, we have generally a population that is going through continuously has lack of access to food. At any given time about 3 million to 3.5 million people face chronic hunger, and that's a problem. The chronic hunger situation is something that as a nation we've consistently said we need to address. Muingi uri na matanya ngũrani megie ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ĩrĩa erĩgĩrĩirwo kũrekereria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amwe matanyĩte ndũmĩrĩri ĩgie ũkũria wa bũrũri, angĩ magatanya mogarũrũku thirikari-inĩ na angĩ marauga nĩ ndũmĩrĩri ya gĩũteti. President ekwarĩria Kenya ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Ngũnjiri wa Nduthi kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Mawoni makwa ta mũikari wa Nyĩrĩ niĩ nĩ kwĩrĩgĩrĩra atĩ mũnene akĩaria hwaĩ-inĩ nĩ agũkorwo atwĩrĩte harĩa akinyĩtie ũhoro wa maendeleo, barabara ya Marua nĩ atũreheire agakinya taũni, na maũndũ marĩa mothe okire gĩtarũ kĩa Mount Kenya agĩtwĩrĩra nĩ agũka gũtwĩra hwaĩ-inĩ atĩrĩrĩ nĩ arĩkĩtie, na maũndũ macio mangĩ mohoro wa maminista kũhana ta angĩhota kũmabuta nĩ ũndũ wa kĩthurano kĩrĩa kĩrathire na mbere kũrĩa Olokalau. Amenye andũ a Olokalau maraikirie kũringana na woni wao, na ithuĩ taikari ya Mount Kenya nĩ tũtuĩte matua na kĩgeranio nĩ tũkamaka mwaka ũyũ ũngĩ. Matanya makwa nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twenda president tiarie ũhoro wa siasa, atwĩre ũhoro wa kahũa ũrĩa gakũgũrwo wega, kĩndũ ta iria, akorwo nĩ irio cia ng'ombe na irio cia mahiũ rĩ ciĩna goro mũno. Maũndũ macio nĩmo twenda tũrorerwo. Tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa andũ ta maminista gũtuĩka na marehutio rĩ nĩ ũndũ wa Olokalau, marehutio nĩkĩ? Andũ acio matibataire gũkorwo makĩhutio, mabatiĩ gũthiĩ na mbere na wĩra. Abunge arĩa manyitaga mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ meyamoranĩtie na gũkinyĩrĩria atĩ megũthiĩ na mbere na kũmũrũmĩrĩra na kũmũrũĩrĩra na gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra ahahithio. Mũmbunge wa Mwea hamwe na mũruna wake kuma Chuka Igamba Ng'ombe maugĩte kĩrĩma nĩ gĩatũkanire na ndũmĩrĩri yao ĩkonekana kũnyita mbaru mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku. Richard Mugo na ũhoro makĩria kuma Kirinyaga.
riri gukoretwo na ndereti igie kwa mukwa kwa munini wa mutongoria wa bururi niwe Kithure Kindiki thirikari-ini. Ambunge aria mamunyitaga mbaru maugite mekuthio na mbere na kumurumirira, na ni uge wa mumbunge wa Mwea niwe Mary Maingi na murunawe wa Chuka Igamba Ng'ombe niwe Patrick Munene. Sisi wale watu tunashikilia Profesa Kindiki, sisi hatuna uoga hata kabisa. Kwa nini mna negotiate deputy peke yake? Itafika mahali hata Kindiki tuseme he can be the president of this country, na sisi hatuna uoga kama jeshi ya Profesa Kindiki na William Samuel Ruto. Ni ati mundu itwa East niwe deputy president na nowe gukorwo deputy president 2027. Atongoria aya ningi ni mokirire kiama kia ODM makiuga atongoria kiama-ini kiu no mubaka monanie kura iria makorirwe makimathira mutongoria wa bururi niguo metie giturua kia munini wa president. Witi yake tutaiona na ile kula ambayo president atapata Suba. Mary can talk on the votes delivered for the president in Mwea. What can Junet discuss? I know the votes I delivered for the president in Chuka Igamba Ng'ombe. How many did he deliver? Tunangoja tuone ile wataleta. We delivered ours. Ebindani o riu mumbunge wa Mwea niwe Mary Maingi nionanite kunyita mbaru uge wa minister wa utungata wa muingi niwe Geoffrey Ruku wa kuga gicigo kia Mount Kenya giaturanue gugwa kiuga ona giaturanirwe tene. Mlima tulipasua tuko east kitambo hiyo ilipasuka tuko east ugithie history ri headquarters ici tutene cia koragwo Embu ona riu Huduma Center turaturaga tuthiago Embu tigani riu ndirakiakire Huduma Center ungirora Mwea uri ukoragwo utiganeirio ota kundu ta Mbere kana Tharaka nithi uguo koguo tu Mount Kenya East tukuvota gukorwo tu na maundu maratwarana na no tukorwo tukinegotiate on the same level. Ngiribotera Kameme kayuka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Tukiuma Kirinyaga ni ati bururi wa Kenya utumagira makiria ma ciringi bilioni 50 ro mwaka hari kugura mucere kuma mabũrũri-inĩ mangĩ na ni kumana na unyihu wa mucere guku bũrũri-inĩ. Thogora wa iguru wa gukuria mucere, ucenjia wa rĩera na utumiri wa mbegu itakinyanirie ikiro ni imwe cia itumi iria inyihagia magetha ma mucere bũrũri-inĩ. Indi thirikari riu ni yambikite tabarĩra cia mwanya unyitanĩri-inĩ na nyiti itemi angĩ hari kwambĩrĩria ikiro cia hari kwambatiria ikiro cia magetha hamwe na kunyihia thogora wa urimi na muthia-ini gutigirira murimi wa mucere ni akenerera thithino yake. Mwandiki witu Mathew Ndung'u ari na uhoro uyu makiria. The general goal of this project is to increase the national production of rice within Kenya. We all know that at the moment we are only producing around 20% of what is demanded within Kenya, and we are left with about a deficit of around 80%, which at the end of the day we are forced to import from other countries. Bururi wa Kenya ukuragia mucere utaingihire tani 260 o mwaka, ona thengia bururi gukorwo gibatara tani milioni 1.3 cia mucere o mwaka. Ukuria wathe wa mucere ukigiritanio no cenjia wa rĩera, utumiri wa mbegu itakinyanĩire ikiro, thogora wa igũrũ wa ũrĩmi hamwe na itũmi ingĩ. Itemi-inĩ rĩa kwambatĩria ikiro cia ũkũria wa mũmera ũyũ wa mwanya, thirikari inyitanĩire na rũhonge rwa gũteithia arĩmi kuma Korea na rũrĩa rũkũrĩkanaga ta kopia kwambatĩria ikiro gĩa ũkũria wa mucere, tabarĩra-inĩ ici cia kũmithia mucere na gũthondeka mbegu cia ikiro kĩa igũrũ. Tukoretwo rĩu twĩna macini cia kĩrĩu cia kũmithia mucere, na ĩmwe nĩyo ĩretwo seed dryer ĩrĩa ĩna capacity ya kũmithia mucere 13 tons kuma direct kwĩ mũrĩmi ũrĩa tutarakoragwo naguo mbere tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mucere witũ wauma mũgũnda no nginya tũke na rĩngĩ ni kuraura ndũ maundu ma rĩera ni maratuhĩngĩca mũno kũmithia mucere ũcio no rĩu twĩna macini ĩno ĩretwo seed dryer nĩ tũrahota kũmithia mucere ũcio from 22 moisture content into 13 moisture content na mucere ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kopia Ndagĩtarĩ Jigan Kim, bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa kũnyihia ũgũri wa mucere na njĩra ya gĩkĩro kĩnene arĩmi mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria technology. We are here to carry out K-Rice Belt project. We want to contribute to increasing rice self-sufficiency in Kenya, aim to produce and disseminate quality seed to increase productivity of rice in Kenya. Kenya has potential to increase rice productivity because we have a good technology in terms with rice cultivation. We are supposed to make sure that the varieties that the farmers are growing are high yielding. And the most important thing is to make sure that farmers use the right seed. So without the right seed, the production will definitely go down. Kuma tabarĩra ici ciambĩrĩria ũkinyanĩrio mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi maugĩte magetha mao nĩ mandandũkĩte na thogora wa ũrĩmi ũkanyiha na ũguo makamũkĩra baita makĩria. Rĩu mucere nĩ waigua rĩu nĩ tũrahota kũ-produce maita merĩ moguo tũra-producaga mbere, ona ngorwo still no tũrathiĩ na mbere gũkũria mbicũri. Komboka no ihandwo thĩinĩ wa rice fields ici cia irrigation kana no ihandwo o tũrĩa mbembe ihandagwo. Handũ-inĩ ha Kameme FM, gĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.
Na riboti ya Mathio Ndung'u ya tutirihira mohoro maitu ma thaa 7 mangĩ nĩ ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O mũrĩmi nĩarĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Alright, mitaboni ya Kameme kayo ka mũingĩ thaa 7 dakika 12 ni Getwan ko John wa Hienyo. Yes, na Geto Chef Gathemba the team master. Na tukĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ njorũ itũ yako itũko tũgĩcokeria thutha kahinda gatare kũrĩa dekoro ciganona. Ndĩragoro gĩkũririkania ũhoro wĩgiĩ ndeto ũbangĩirwo kana bangĩtwo kĩgomano kĩnene mũno kĩũngano kĩnene mũno kĩa East Africa kĩrĩa kĩretwo Rema Feast 2026 kĩhaha by the way. Kada gũtira na Rema ũgakĩretwo Rema Feast 2026. Yes. Nĩ kĩnene mũno East Africa. Ĩkambĩrĩria 31st August o nginya tarĩki 4 September. Nĩ thikũ cia mahoya gũthathaiya na kũrĩithio kĩroho. Oh yes. Nĩguo kana uri mutongoria utiramata we utiramaka kana we mwonjoria mbeũ njĩthĩ kana family yothe inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa Rema Feast 2026 ĩgagũkinyĩra mwekwe kũhĩtũkĩra K24 TV, K24 Plus, Hookup Legit Entertainment. K24 Plus ĩronekana thĩinĩ wa devices all sure the Android TV, Apple TV, laptop na tablet. Ũguo ndetojaga nĩ kũririkana atĩ from 31st August to 4th September nĩguo Rema Feast ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Karibu Rubies, twekere mbeca cigana. Rũgendo o ruothe rũrĩa rwagĩrithagia mũtũrĩre rwambagĩrĩria Rubies. Honokia ciringi 2 o harĩ lita ya maguta thĩinĩ wa Rubies station guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtop up na ũrĩhe ũkĩhũthĩra Rubies card. Ũkongerera thabarĩ yaku, ũkahonokia mbeca makĩria. More fuel, more freedom. Ũkagĩa na ihinda inene rĩa gũikara na family yaku, ũkagĩa na itũmi nyingĩ cia gũthiĩ na mbere. Ũkagĩa na top ups nyingĩ na ũkagĩa na more control. Ini thabarĩ nyingĩ na adventures tarathira. Gas trip nyingĩ na gũthondeka memories. Download Rubies app, sign up, wamũkĩre virtual card hau na wambĩrĩrie kũhonokia mbeca o mũthĩ. Nĩ tondũ ciringi o yothe ũrahonokia ũkĩhũthĩra Rubies card nĩ ĩrakũhotithia kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma bata makĩria. Haya, karibuni tena. We, weko. The Rubies. Mawatho na mitaratara kuhũthĩka. Babe, kabla ulipia hiyo lunch, bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing *522#. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Classifieds. Gũtwarithia ngari gũtiagĩrĩire gũkorwo kũrĩ kũritũ na nĩkĩo Sony marĩ haha nĩ ũndũ waku. Sony Driving School nĩ thukuru ũhĩtũkĩtio nĩ NTSA na woka Sony Driving School ũthomithagio driving, basic mechanic, first aid na defensive driving. Arutani aitũ nĩ mehotanĩire na twĩna ngari cia mĩthemba yothe. Ũkawĩyandĩkithia rĩu mena offer ya 10% discount. Macerere main office Ruaka kana Githurai, Ruiru, Kibo, Juja, Kayole, Donholm, Thika, Roosters, Dagoretti, Kasarani, Kenol, Wagige na kũngĩ kũingĩ. Twandĩkĩre WhatsApp kana ũhũre 0710888893 0710888893. Join the best and learn from the best. Sony Driving School ni kiboko yao. Kameme Classified. Kuma Sarama harũrũka nginya mũtitũ wa Ndei twĩkania manyani ithaka-inĩ cia Tsavo Voi na kuhiuka okwe itura ria Dunga Unuse. Kameme kayo ka mũingĩ ya Rabbi Salama. Motu atahe mati nenda tekera ele iri ikeva nenda tekera. Ndira mwera mure yo chanjo maximo kona ni so. Ya tumia yetekayo kiarara. Boss nyongerera kamushara 36 liters waurithani na ciringi 50 icio nĩ ngiri 800 mweri ũguo nĩ ciringi ngiri 54
ndungata Ngai chongera kamucara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. The easy to spread, you keep butter so smooth. Cheeks to heels, no more dry skin. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. Ni poa na ni easy to spread, ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly, sour, you like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Kameme Classifieds. Uri fundi, developer, contractor, muhuri wa biashara kana mwene nyumba. Tigĩrĩra ũgĩcagũra waya kana indo cia thitima, nĩ wacagũra iria cikinyanĩire ikĩro na cikũgitĩra ona nginya muoyo waku. Waya citakinyanĩire ikĩro nĩ ũgwati mũnene kuona no cicũngĩrĩria hathara ya mwaki ona kana gĩkuũ. Kwa makĩria ma mĩaka 60, East African Cables makoretwo magĩthondeka na kwendia indo cia thitima cia kwĩhokeka ta wire, industrial cables, submersible cables cia boreholes, o ũndũ ũmwe na electrical accessories ta sockets, switches na indo ingĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gũcagũra waya cikinyanĩire ikĩro kuma kwa East African Cables kuma kũrĩ endia arĩa etĩkĩrĩku. East African Cables nĩ cironeka guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classifieds. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio Kangema, Gĩtũgũ, Kanyenya-inĩ, Kĩbutha, Gĩthĩga, Kahingaĩ, Tuthũ, Kĩrurĩ, Karurumo, Wanjerere, Kĩhoya, kũrĩ Bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no Kameme kayũ ka mũingĩ. No kũririkania ũngĩenda gũthikĩrĩria tabarĩra ciothe cia Kameme kayũ ka mũingĩ to tabarĩra ona nginya podcast ciothe cia Kameme kayũ ka mũingĩ ũrabatara gũgĩka no kũ download Media Max Waves thĩinĩ wa thimũ yaku wa download Media Max Waves thĩinĩ wa thimũ yaku macio mothe ũramũkagĩra thĩinĩ wa thimũ yaku o harĩa ũrĩ wĩ mũgũnda wĩ gwaku mũciĩ o harĩa ũrĩ ũkamũkĩra tabarĩra ciothe cia Kameme kayũ ka mũingĩ ũndũ na podcast ciothe harĩa ha Media Max Waves. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Riria ukugura mugunda ni wega ugie na ubaciriri munene muno ukiruta mbeca ciaku amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Ni wega gutigirira mugunda uria uragura ni ukinyaniirie ikiro ciothe iria ibataranagia ukigura mugunda. Woka guku Top Care utanaruta mbeca o ciothe ni tugwitikagiria urie ciuria ciothe na uthuthurie mugunda uria turakwenderia nginya uiganire. Na riu twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na ugi 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road 395,000 na ugi 1.7 million. Tuhurire thimo o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere office-ini citu Roiro Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Top Care Lands. Twende mbele na NCBA. Twarithia biashara yaku na mbere wamũkĩre unsecured loans na mũtaratara mwega wa kũrĩha ona kana wamũkĩre ciringi milioni 1 instantly hĩndĩ ĩrĩa wahingũra account thimũ-inĩ yaku. Kũmenya maingĩ megiĩ Twende mbele na NCBA nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Alright, no ngĩra rũgambĩ wega thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ kaũndũ kahũthũ mũno kuoya thimũ yaku wandĩke SMS ũkwenda kwandĩka kĩ we? Ũkwenda kwandĩka kĩ? Twandĩke SMS. Andĩka SMS wandĩke W ĩrĩa ya wahianyũ ũgũtũma kũrĩ 23175 wandĩka W ũtũme kũrĩ 23175 he makinya ũgũikĩrio by the way. Makinya macio na marũmĩrĩra rĩ nĩ ũkwamũkĩra rũgambĩ wega thĩinĩ wa thimũ yaku W tũma kũrĩ 23175 ndagĩka ĩmwe tu tũcoke kũrĩ mugeni witu muthenya wa mothe. We mwega muthikiriria njitagwo
Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Riria ukugura mugunda ni wega ugie na ubaciriri munene muno ukiruta mbeca ciaku amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Ni wega gutigirira mugunda uria uragura ni ukinyaniirie ikiro ciothe iria ibataranagia ukigura mugunda. Woka guku Top Care utanaruta mbeca o ciothe ni tugwitikagiria urie ciuria ciothe na uthuthurie mugunda uria turakwenderia nginya uiganire. Na riu twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na ugi 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road 395,000 na ugi 1.7 million. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care ni mucii waku mwihokeku wa uigithia. Top Care Land. Shangwe na vigeregele kuri St Bridget Hospital Kiambu. Miaka 5 ya gukuhe motungata ma ugima mwega wa mwiri maria itura ringihoka, na niguo gukungwira St Bridget Hospital ni marakuhe motungata ma outpatient consultation tuhu na magakwehereria gicunje gia 10 hari motungata matiganite mweri uyu wothe. Kumenya maingi megie St Bridget Hospital Kiambu ni omobiririo nginya wa gatano tukiarahuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Adlibs. Alright, tucokereria wega mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na muthenya wa umuthi twina Jorwe ito ya kothi Mama Sacco Catherine Wanjiko Kamau kuma kuri mwana wa Murang'a the county na tunake muthenya wa umuthi tukaigwa maundu maria akoretwo agika maria akoretwo agitanya gwika na maria anakorwo agika matuko-ini make nimo agitutarire ngetha tukwo tugithoma maundu maingi muno kuma harĩ rugano rwake natumiririe yes. Oh yes, androna ngeithine nyingi muno Mama Sacco Esther Kamau ajira kugeithie muno CP wa Kengero ajira kugeithie muno ndona Gasheri Alicia K Sweet ajira msalimie sana ndona ciamukira na Esther Kamau, thank you so much ni ndumeli nyingi muno nginya mutabini wa SMS cirio kuri tugithina mbere gukorwo tugicirira pole asante Mama Sacco ne twaingira secondary school ni twaingira na ni twaigua niguo ka principal mweru retwo Mrs Geto hau niho tuma na riu uyu nioka ni amenya umite gicagi gia gwitu umuthi uyu niwe cheerleader wa Mothers Union kanitha wi hari ogwitwo wa Mahiga ACK mwarimu Mrs Geto gutire mundu tamwe ni gutite murani we ni guhoyagira Ngai akurathime tondu wokire gucenjia muturire wakwa na wa family itu na njira ya hinya muno. Riu Mrs Geto woka kuria mathire ni maingihire muno no igwa my brother kuria ni athire Murang'a hai na andu agithuya ndikwenda kuriganirwo ni nyuge cagi kuria nyumite shosho witu wetagwo Royce okare hana after wa Kamau ni mwene njukaga kuu na tukaraniria na inyue shosho witu nyina wa mathi ni ari mutumia wikio muno na ni atwikagira harambe muno ku icagi-ini ni harambe cigi ciekagwo ikaigwo kabuku andu moko ukandika magakiandika 10 kibao ngikona ni tuona 300 na ciana ithome na ciana ithome my grandmother nake ni arutire wira munene muno wa gutwikira maharambe ku gicagi kwendia marigwa goka thukuru akandihira cucu nae tondu ni wahurukirio horo Ngai akurathimage na atumia acio rikari akume kuria githuya gicagi mwene njukanga mukora ku na ni mwanjita maundu maitura riu ndiagaga guka tondu ni ndirikanaga ni mwanyitire itemi rinene muno tugithoma riu gacagaca-ini icio mundu gwitwo Wahianyu ni wega kuga my mother ari mutumia very humble na very hard working kuria thibitari arathambia nderagwa ngiaheirwo wodi imwe kumirutia kona nginya kona ni mawodi manene muno
na nĩ ũndũ wa gwathĩka kũu gwake rĩ agĩkĩambĩria kwendwo mandagĩtarĩ maya manene na nĩ erua na tũmĩaka kũu amaroka marĩa nini rĩ nĩ aramathĩkĩra mũno makenda mũno mũndũ oka kiriniki-inĩ yake gũtungatagwo nĩwe tondũ mũtirĩ kĩũrania nĩ ta maitũguo mũndũ aramenya wĩra wega nĩ mũndũ ũrĩa nĩ aramenyaga wĩra wake na itĩo ciake na itĩo ciake na mandagĩtarĩ macio makamwenda mũno ũguo rĩu akĩehera kũrĩa mawondi-inĩ akĩrehwo rĩu magũthambagia kiriniki-inĩ cia mandagĩtarĩ maya manene nĩ ambatĩrio ngathĩ nyambatio rĩu tuge nĩ ambatio tondũ nĩ atigana na ndeki maciĩtaga ndeki itanda-inĩ cia kũrĩa itanda-inĩ rĩu nĩ oka nĩ tũmĩaka no tũgĩthire koguo na gũkunga kũrĩa rungu wa itanda no kũramũthĩnia rĩu aya nini magagĩũka makĩheo wĩra ũcio we rĩu agĩkĩreo kĩambe kũrĩho makiriniki-inĩ ma mandagĩtarĩ kũmathambagĩria na kũmarugĩra cai magakĩmwenda mũno nĩ ũrĩa athomithirie ciana ciake na kĩo na ithuĩ nĩ ũigua nĩ tũrerutanĩria mũno kwaheanwo iheo no tũraheo rĩu acio makĩambĩria kũmũteithateithagia ũkona nĩ amũhe tũbeca tũnini nĩ arĩhĩra ũmwe nĩ arĩha kanyamũ kanini tũkĩambĩria kũhana rĩu ta tũraste brace no mũrigo no mũnene mũno tondũ ena ciana inya twĩna ciana inya nĩ wika na nĩ waigua ithuĩ na my brother Murang'a hai niĩ ndĩngĩnda gaos nake my sister ũrĩa ũnyumĩte thutha na our brother last born rĩ nao nĩ maingĩra township oro kũrĩa tondũ ciana ici nĩ ciake ndekĩgayania koguo guothe nĩ arenda ikagĩa na gĩthomo kĩega nĩ arenda ikagĩa na gĩthomo kĩega kĩrĩa we atahotire kũgĩa rĩu haha Mrs Gĩtũkĩra twĩ form 3 rĩ nĩ igua nĩ anjĩtariguo mũirĩtu wĩna thirĩ mũnene ũũ rĩ na mũirĩtu aingatagwo rĩ na tondũ ndĩingatwo guo no ndĩrĩ perform wega kĩrathi koguo wĩna mba ĩmwe kũingatwo kĩrathi no ndĩhetũka rĩu wanjĩtarĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩu ithuĩ rĩngĩ no age gũtũmenya mũno hĩndĩ ĩyo tondũ no igua nĩ a relative no tumĩte gĩcagi kĩmwe rĩrĩa ndire kũmenya mũciari wakwa nũ na nĩ atiĩkaga rĩ akĩmenya my mom githĩ mũirĩtu ũyũ nĩ wa Guinness ũrĩa wa harĩa Gĩthũya no korwo arĩ mbere itũ hanini family ĩyo nĩ matũĩ ngĩgĩthiĩ ngĩũka na mũciari no ndakĩinũkire we agĩkĩnjĩra wona ruo gĩcokio nĩ ngwenda gũka twaranĩria na maitũ wanyu no igua nĩ oka arĩ headmistress mwerũ no nĩ atũmenya magĩũka makĩaranĩria na maitũ makimenyana nĩ moyaine makũrĩire gĩcagi kĩmwe no rĩu mathi my mom ndakĩmenyaga ũyũ nĩ worokire as a new principal thiri ũrĩa ndarĩ naguo mũnene rĩ akĩmwĩra kĩheo kĩrĩa ngũkũhe rĩ mũirĩtu waku ndigũcoka kũmũingata no kanyamũ karĩa kanini wathiĩ wona na kũu ũkarehe kĩrĩa kĩrĩoneka akarehe niĩ mwathani akĩndeithia kuma rĩu ndĩ form 3 kĩndũ that time ndiacokire kũingatwo cukuru rĩngĩ tondũ nĩguo ka principal ra understand nĩ aranyenda mũno tondũ gĩthomo nĩ ndĩreka wega nĩ aranyenda tondũ gũka co-curricular activities still no ndĩreka wega mũno harĩa rwĩmbo wĩna mbe ĩmwe gũcora wĩna mbe ĩmwe no ndĩrehe trophies thĩinĩ wa cukuru agĩkĩra maitũ we kĩrĩa wona ũkarehe mwana ũyũ akindithie nĩgetha athome noguo nĩguo rĩu ndarĩkire form 3 yakwa wega comfortably na form 4 yakwa ngĩrĩkia comfortably no ndĩrathĩnĩka tondũ ndona kũrĩa kũngĩ nakuo mathi kũrĩa Murang'a hai tondũ tũtikĩrĩ na mũndũ ũratũteithia rĩ na principal amomenya ũrĩa no araingatwo mũno na aya me primary no maraingatwo mũno rĩu niĩ ndathoma ndarĩkia cukuru form 4 bwana wa hianyu ngiuma nĩ ndarĩ na thirĩ ona tũrekeirwo ro ũguo o tũkĩrehagana no me secondary hĩndĩ ĩyo bithi ona ndĩakinyaga 2,000 rĩngĩ nĩ 300 nĩ ndirikanaga no nĩ iraga ũguo ndarĩkirie form 4 ndĩ na thirĩ wa kĩndũ ta ciringi 8,000 nĩ ndũraga ndirikanaga nĩ mbia nyingĩ hĩndĩ ĩyo nyingĩ no ririkana mũcara no ũrĩa wa mamu mũcara no ũrĩa no rĩu nĩ ongongereirwo nĩ ndĩrona anga nĩ akinyirie ciringi ta 900 no ndĩrona ka payslip gake ũrĩa karathi rĩu nĩ ndauma form 4 rĩ my mother nĩ waigua nĩ aimire kũrĩa gũthambia ambĩrĩria kũheo wĩra wa gũthambia kwa mandagĩtarĩ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo no maigaga private clinics na una gũkũnja ũrĩa wonaga makĩiga ũmũthĩ ũguo harĩ ndagĩtarĩ arutagĩra wĩra wetagwo Dr. Njoroge rĩti nĩ ahurũkire yo arĩ a gynecologist na kliniki ĩyo nĩ harĩ na ndagĩtarĩ ũngĩ mariganĩte wetagwo Dr. Irungu ũrĩa wa magego ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ aratũteithĩrĩria mathi nĩ arateithĩrĩria mathi rĩmwe magatũrĩhĩra fees mena thibitarĩ maigĩte Murang'a town na noguo nĩ ndauma form 4 thibitarĩ ĩyo yarĩ thutha wa arĩa mekũririkana Murang'a Cooperative Bank na hau thutha arĩa mangĩrikana arĩa thibitarĩ ya Dr. Njoroge yarĩ ya magego na Dr. Irungu na Dr. Irungu na rĩu no igĩte thibitarĩ hau no ko nĩ acenjirie ka wabici rĩu nĩ methaga secretary maitũ akĩmathaitha mũno ona ndandĩkirwo o gũteithio kairĩtu kone ha kwĩnyitĩrĩra tu nyone ha kwĩnyitĩrĩra nĩguo nĩ ndauma thukuru na thirĩ wa 8,000 niĩ gwĩkinya December rĩ tondũ twakĩrĩkagia kĩgeranio tene mũno arĩ December rĩ Dr. Njoroge na Dr. Irungu Dr. Njoroge nĩ the late Dr. Irungu ũrĩ muoyo nĩ ũrathikĩrĩria marĩ na secretary wao makĩnjoya ngĩigwo hau
nigetha nari ndeithiririo kamucara karia ndionaga tondu thiri uria wa thukuru ri nari ukiguagwe ndikirihage riu nao ne mauga handu atukiage tuguteithie guthie na mbere na kuriha cukuru ri rehe muiritu ikarage haria wira-ini kamucara karia turi muheaga ri agerie gukiria thiri wa cukuru watigara nie ngiandikwo gathibitari kau immediately after form 4 ona kigeranio gitiumite no nani ndathio wira wa guthambia uria mathi araruta nindi kiandihuragia tukandi hau no guthambia tondu gakirio gathibitari kanene Dr. Njoroge ni akoragwo na arwaru ingi muno na same to Dr. Irungu ni nie ndiukira thambie ndo iri kihuthirirwo thambie cioro icio na manyandikire wira wa ndari hago mucara wa ciringi 1,000 o mweri na ngiri ari nene urainoka mucie ndirainoka mucie ndina kanyumba oya urainoka kwa mama ndingigeria kuoya tondu no igwa wa mbere ndina thirio wakwa wa cukuru munene muno ndenda kurikia ciana citu cirio cukuru na mai mathani arasturagwo muno ogwo ngiri ino ndimuongerera wona ndambia kurwo mucara wakwa ngiri imwe wa mbere matano ngatwara kuria cukuru kunyihanyihia thiri na mama mangi ngahe maitu nigetha hote kunyihanyihia mahuthiro na no mamuteithagia kuriho na school fees no arithia gitindikaga kinyihanyihagia yaya no ndatiga thutha tondu ima form 4 nake my sister uria unumireire ri nde thukuru ngi agiathire tiga nginda akore principal uria no nigetha mumonyonere kamathabu nigetha amukiriririe nigetha nake agithomia oro uria ndathomire riu koguo hau ndaruta wira ta mwaka mugima ndehiginyania muno ndarikia kuriha ka balance gakwa kuria cukuru onoko ndiarikitie biu na guku kungi nganyitirira mathi ngithie kunina wania ri na itanathie kuria nake my brother na my sister amethutha no mokite marehanite githomo nigwa ni no uria wakwa we mbere tuthiete hamwe my brother uria rasiboni nake nieka wega muno mwathani ni aturathimite no horo wa githomo thomo gitop atuka muno atongoria Murang'a handu ya ruma etwo Jiris yani murathi ore ngwerire thukuru ire murathie ici hare iguru na ne ngai na no igwa mathi uria arastera gukuria nginya irio ni turaga ndagitari ucio igwa ndacokeria ngatho wa haria gakuru bitagwo gakuo my brother ne ndirikanaga fees yake ya kuingira Jiris yari 3,000 yothe na mami ndari ona 10 ndagitari ucio no warihire school fees iyo yothe ngai akurathimage muno ndagitari gaku tondu ndio mathi athambagia kiriniki yake niakenire muno ni my brother kuhetuka wega niwe wamuingiririe Jiris ogwo nie haria no wona riu nani tugicoka rugano-ini rwakwa haria ni ndathie thibitari ndaruta wira ta mwaka omwe ni ndathie ngikiriaga school fees yakwa kuria kahora ndaheo certificate jikarite mwaka omwe nja ndaikara mwaka omwe ndathie nginya riu the following year tondu mire 1990 riu naita wanu yothe ndi hau ngiruta wira ngithie gukinya haria December niri gukigia na applications cia mawira I mean colleges kia primary moyo ari mwega muno Mrs. Gitu ni ahe certificate yakwa na nwamenya arutani ni mahingagiriria certificate cia nginyorikie thire waku wothe nginyorikie thire riria kwagire niguo kohoro wakwa apply college ri akindekereria certificate yakwa nigetha uhote ku apply akenja tutu nini utigetie ri nijue ni guthie na mbere na kuriha tondu ria wanjire ni uriha goro kanyamu na ni ugeretie muno ogwo ngi apply college ya teaching na ngi apply college ya nursing kole utukaitha ndage nurse kana mwarimu kana mwarimu gogothi atia riu niere mami ni ndete no mami aturite thibitari ko ni uhoro wa ndagitari ogwo ni arenda muno thie nursing tondu no igwa thambagia nurses nio marathondeka na makiriire tu afata muno hariwe na ni mani afata ogwo ni angiendire muno nyingire thiini wa nursing no na ni ndia miendete na ndamimenete ni tondu mami ri muri mukwa jeri arathambia kuria wiro ni athiaga wiro tuku nigetha ati kuria thuko tuku athambie oringi ni kukiri murwaru rikigia na mathina guthukio tuku athambie uria wonagwo na rukume support staff ni marutaga wira utuku riu ndia wendete tondu ndatigagwo na ciana ici citu ikandirira riu wonaga na matuika nurse riu kona ni ndithiaga wira utuku na maritukanaga ndi ugoro ucio ni wa my brother wa mbere yakwa ciako magangor riu na kwaka kanini gakarara gakindirira nditinda ndikanyitite na hari uri ona tondu Germany na nijue ngai ni akurathimire na ndio igwera wanduragira ndararaga njikarite thi kanjikagiria kanyamu rimwe na ni njikagiria ni acokagia ndiko mutetia muno riu ndiendete nursing twikarangite maromba nursing magiuka na gituika successful wetwa kuhendeyo riu ndetwo KMTC ya Murang'a mai mathani yake na muno aje mwana wake umwe mani eguthiega twike ndagitari ndo aramwita ndagitari ni yake na muno kaida ini roka uri ni mwathani athia akiheaga double portion morutani magiuka ngitwo Kigari Teachers College
Niĩ ndathikĩrĩria ũhoro twaria na mũkũrũ-rĩ ngĩmwĩra mami reke thiĩ ngatuĩke mwarimũ. Ũrĩa ngoro yakwa ũrĩa ngoro yakwa ĩriragĩria na handũ hothe ũkamũthomere we. Handũ hathiĩ na gũkũ twakĩaria gĩkĩigua. Rĩu ngĩingĩra Kĩgari Teachers College. Nĩguo ndambĩrĩirie wĩra wakwa wa ũrutani. Rĩu nĩ watuĩka wathiĩ gũthomera warimũ. Rĩu nĩ college nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? That was in 1991 December-inĩ. Nĩguo marũa makwa moka. Na tondũ ndathiĩ Kĩgari ũmenye hĩndĩ ĩyo bũrũri warĩ mwega mũno. College tũtiarĩhaga ona ndururu. Ũguo kũrĩa ndiĩ na expense ngũkorwo nayo tondũ twaheagwo kira kitu ũrakoma kũu ũrarĩa kũu. Ũguo niĩ ngĩthiĩ Kĩgari Teachers College ngĩthoma mĩaka yakwa ĩrĩ wega na kĩndũ na nuthu tondũ ndagraduatire 1993. Nĩguo rĩu ndarĩkia gũthomera P1 kũrĩa Kĩgari. No igua gũkũ rĩu mathĩ nake no arakĩgiana na maũndũ make. Ngai mwega-rĩ. Ithuĩ rĩrĩa twathomeirio ũrutani woimaga wandĩkĩtwo. Ũguo ndarĩkia college oro ũguo 1994 ngĩambĩrĩria gũthomithia. Yani mũtũrĩre waku atire handũ ũrarũgama. Ndirarũgama. Ũrĩkirie primary school, wathiĩ secondary school, warĩkia secondary school, ona ũtarĩkia gĩtarĩ kĩrauma wĩ wĩra. Nĩ ndandĩkwo, no nĩguo nĩ kawĩra ga gũthĩnĩka mũno. No wĩra. No nĩ kega tondũ thiĩ mũciĩ. Tondũ nĩ ũrateithia handũ. Nĩ ndateithio na ndiũrĩ ingĩakire kondi hairwo kawĩra kau nĩ ũndũ wa certificate ĩrĩa yarĩ kũrĩa cukuru na thiri ũrĩa ndarĩ naguo. Rĩu ndathiĩ Kĩgari Teachers College na Kĩgari tondũ ndathiĩ harĩ mũtumia nake ngĩenda gũcokeria ngatho mũno wĩtagwo Margaret wa kuma kũrĩa Kagio. Wendagia gĩtheri tondũ Margaret we nĩwe watũmire mami amenye mami arĩa ndangĩamenyire kwĩna mawĩra mara-apply. Margaret nĩ acapurayaga gĩtheri Kĩgari Teachers College na nĩwe werire mathi akĩmwĩra we mũirĩtu waku ũrĩa ũrarĩkirie-rĩ kwĩna mawĩra marorio ta mwĩre orie wĩra gũkũ college kũingĩra gũkũ Kĩgari. Ũcio nĩwe watũmire tũmenye. Ũguo nake tiga nĩwe ndingĩamenyire na nĩ kũrorio college no watũmire tũmenye nĩ kũra-apply mawĩra ngĩkĩũria. Ũguo nĩ ndakĩgraduate wega 1994. Wanjikũ nĩwe ũcio Catherine nĩ ndarĩkia college. Nĩtuĩka mwarimũ. Ma nĩ ndandĩkwo mwarimũ. Wandĩkwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩyo. Ndandĩkwo nĩ thirikari. Wapostwo kũ? Ndapostwo Makũyũ. Wathiĩ gũthomithia kĩ kũrĩa Makũyũ? Ndathiĩ gũthomithia Makũyũ cukuru wĩtagwo Gathũngũrũrũ. Primary school. Gathũngũrũrũ ĩ Makũyũ na kũu thĩiniĩ mũno. Rerire na kũu thĩiniĩ ciana icio nacio twĩndũgwo mũno nginya rĩu nĩ tũrarĩ nacio mũthenya ũngĩ. Kũu nĩkuo ndambĩrĩria wĩra wakwa wa ũrutani. Ũgathomithia subject kĩrĩkũ? Rĩu you know primary you do all of them. Tondũ nĩkuo ndambĩrĩirie you do all. Rĩu ũmenye thĩna nĩ wahana ta wambia kũnyihanyiha mũciĩ. No igua nĩ kwagĩa mwarimũ. Nĩ kwagĩa mwarimũ. Na mwarimũ kwanja matukũ macio. Matukũ macio. Ngĩrĩ na mũcara wa kĩndũ 3,000. 3,200. Ĩthĩ ndũ igua ndĩ mbere mũno. Rĩu kũrĩa mũciĩ gwitũ nĩ wahana thĩna nĩ wambĩrĩria ta wambĩrĩria kwehera. Tondũ my brother ũrĩa mũnene nake nĩ arĩkie na nĩ andĩkwo ta agriculture officer kũrĩa Murang'a Union gwa Kahũa Cooperative Society. Rĩu mũciĩ tũmathĩna nĩ twahana ta twambĩrĩria nĩ twambia gũikũrũkarũka. Rĩu niĩ nĩ ndakĩambĩrĩria gũthomithia kũrĩa Gathũngũrũrũ. Nĩ ndĩrathiĩ tene mũno heaga andũ karũgano kũu magatheka mũno. Ndendete wĩra ũcio ndakenire nĩ kwandĩkwo. Nĩ ndakenire mũno. Na ici ũthomeire kĩndũ kana ũkĩruta wĩra wendete-rĩ nĩ ũkoragwo na ngoro nĩ nakwĩra nĩ ũgũkĩra nginya tene nginya mbere ya mathaa nĩgetha ũthiĩ wĩra. Wanduta ciugo kanua. Ndambĩrĩria wĩra ndĩna 21 years. 21 years. 21 years. Na hĩndĩ ĩyo kũrĩa ndĩrathomithia nĩrĩa waiguaga andũ nĩ marathoma marĩ anene marĩ agima mũno. Mũndũ nene. Tũrĩa nene he mũirĩtu twathomithagia nake kũu twarĩ almost the same age. Ti gũthomithia gũthoma. Aya ũrathomithia mũndũ mũrĩ almost the same age. Rĩu mũrutwo kĩrathi na tũrathomithia nake twakuĩ mĩaka ĩmwe. Na kĩũga nake nĩ mũnene. Nake no mũnene. Rĩu koguo ngĩthiĩ cukuru rũcinĩ-rĩ nĩ tondũ ndakenagio nĩ wĩra ũyũ mũno ndambĩrĩria gũthũkũma tũgathiĩ tũgeka tũgeranio tondũ niĩ ndĩrerutĩra mũno ndakinya cukuru tene mũno. Ũguo arutani angĩ magĩũka thaa 2 niĩ nĩ thomithirie kĩroko. Ũguo twatua gwĩka igeranio-rĩ ndĩ macinda. Arutwo aku me mbere piũ. Arutwo akwa me mbere mũno. Ngakena mũno nĩ gũcinda mwarimũ ũtũire kũu na niĩ ndoka nawe atũire athomithagia na nĩ ndamucinda. Na rĩu ndambĩrĩria gwĩka wega-rĩ kĩũndũ kĩu kĩkĩingĩra thĩiniĩ wakwa. Rĩu nĩ gũtirĩ subject ona ĩmwe in history ũngĩanjindire. No ngĩanjindire ndingĩkoma toro na arĩa twanathomithia nao nĩ moĩ nĩ ndendete kaũndũ kau ga gwĩka wega. Rĩu at least ndagĩa wĩra rĩu ndambĩrĩria gũthomithia aitũme thutha wakwa. My sister na my brother rĩu nĩ ndoerera mũrigo wao tondũ niĩ rĩu no njuge niĩ ndarĩ na kawĩra stable. My brother onokorwo kwa ngirigaca mũcara wake wĩ thĩ mũno kũrĩ niĩ.
koguo nie ndiranyitirira my mom ne ndaingira thini wa cooperative twetaga Murang'a Teachers Cooperative hindi yo ne ndambia gwike save to share ne ndireruga kabeca kanini ngoya karoni ne ndikanaga karoni gakwa ka mbere ndoire ka ngiri 45 na ona ndru ne miaka ere ko hindi yo ndio 1994 niguo ni tene muno sisi wa digital ndena madari muciare ndani muciare ndari muciare hindi miaka mingi muno karoni gakwa karia ndoire ka mbere riu ngendambire ngihe mathi ngimukirire tumathire twake tuothe cukuru ciana ciake ngimurihira akimenya cidathomithirie na thina nicio cioka kundeithia ihinda riake ria Ngai ni riambiriria gukinya riu tukiambia gustabilize kidogo tondu ndanyitiriire my mom muno riu ngithomithia kuu mwaka wakwa wa mbere kigeranio kiria giekirwo kia mbere gia KCPE na andu a Makuyu twi ndugu muno na especially aria maumite na hau ndu wa kwirutaniria kuu ri subject cia kuikihiuka ikihetuka ikiambia kuhetuka cukuru ingi na nie ndarutire ciana iria ciekirwo wega muno na nie thiini wa Githungu tondu nikio ndathomithagia na subject yetagwo business studies na home science kirathi giakwa gikihetuka muno na ngihota kuruta murutwo ria wari mwega muno thiini wa Githungu Makuyu aumire kirathi giakwa na ndi cukuru wa gicagi o to ria we wathomaga Githungu gekega pi oria ndathoma kuria ndeka Githungu wega muno mwanake wetagwo Kabini na andu agathungurwo ko ni murathikiriria ni muwi mwanake ucio ni kiguni kinene muno hari itura mwanake ucio anyitire Githungu 98%. Wow, cukuru wa gicagi utoikaine handu na ni kwirutira nderutagira muno ciana icio ikihituka wega muno mwanake ucio ru ni lecturer kuria JKUAT nikio ndakora ndi mukuru ni lecturer munene muno kuria JKUAT University engineer ndungu ni ju ni murathikiriria ni mukenaga muno ni mwagereire moko-ini makwa na mugika wega kundu kwina madagitari twina very successful business people ta mundu gwetwo Njuguna wa haria wa Rubis petrol station ona kiario murutwo wakwa twina ateti mari iguru muno athuo wa Kakuzi wona wari mugi muno wagereire moko-ini makwa oguo kundu kune ndatigire igweta rinene muno kuria Makuyu na ciana icio nginya riu turi ndugu muno ni ciugaga uria ndamekire magika kigeranio gia KCPE ni giathire gikimumburite muno tondu mathire magika wega secondary magithi ma university na hindi yo mawira matirari na thina kuoneka koguo ingi ni marakiruta mawira mega muno thiini wa thirikari na ngi in the private sector riu ndathomithia ku 1997 agiho transfer hindo ni gwatuika Murang'a riu ni kurengwo maita meri moini amirengithia nigetha kugia na north na south ngicoka Murang'a town ngithioro na mbere na guthomithia wathie thukuru rego riu ndathie cukuru gwetwo Maragi ngithomithia ku kahinda kanene muno ona ku ciana igika wega muno andu ra meku ni moi kirathi giakwa ndiatigagwo na thutha no itana riu ndathie Maragi ni wega kuga ni ndoka Mwathani ni andathima na ndagia muthuri nona bebe ni ndona bebe now that is 1997 yeah correct 1997 because I was 25 years gika dare na 25 years na wakimenyo tana kika ni mukigiaga gatugu mwanake twari ndugu muno na no ndimucokagiria ngatho tondu nake he was doing well in life then koguo nake ukamuturire-ini wakwa ni ateithirie family itu muno ni ndimucokagiria ngatho onoko ni acokiria kihurukio ni Mwathani ni atunyitagirira muno onake ukamuturire-ini wakwa so ni ndoka Murang'a na ni ndagia muthuri riu ni ndacenjia kuma Catherine Kamau ni ndambia gwitwo Mrs Githae Githae ni bebe yaku Githae ni bebe tondu ni ndakigia husband na 1998 Mwathani akindathima ngigia mwana andu ni mona ata ndaikarire muno andu amwe twathomaga nao ni magire ciana tene no ni ndaikarire muno tondu no igwa ni ndari na murigo wa my mother ona mwanake twari ndugu gwetwo Andrew Githae Mwathani arokurukia uhoro maidia ni ndakwendete muno no nditwiraga Ngai ni wega tondu ni atunyitiririe na gaturathima twe nake ndugu aceri ni mamenyaga twi ndugu riu koguo ni ikaraga korio kai mutumio kai katugagituo ri turathie kumacokagia ni magwicokia ni ngurikana ati ndakimuria aja maito kayo gakinjiara ri kamenya we monge menya ndigeria kwigirira murigo ngi itareketie maya tondu mami ako kuri undu ngiamwikirire thina ni kuona ndihana ta ndina mundu ndirenda kurehe muturire-ini wakwa na niguo muturira wake na ciana ciake ri riu cie moko-ini makwa riu riria twastabilizire my sister akirikia cukuru 3 form 4 na kingira college nake agithioro kigari teachers tukita tumanite thutha na riu twatigwo riu na my
brother munini cukuru no na rune ngeire kawira stable rube no na ni ukire muturire-ini wakwa na ina kang'otore koguo na ni randeithiriria ru muturire ru ni uhuthire fiu maundu magerire ni uhuthire fiu mathina ni ta manyihanyihire fiu mathina ni ta manyihanyihire 1998 ngigia kamwana gakwa maisan witagwo wa Rui teithe wa baba wao na tugigikara wega na muthuri wakwa no 2001 mweri wa February akiambiria kugia na thina wa kidney na kirehe thina muno na nä njokageria andå ngatho nä moä andå nä mwatåteithirie må no arutania kå rä a må rang'a aratakwa nä mwanyitä rä ire må no må no nä twekire harambä nyingä må no na må gä tå nyitä rä ra na må thuri wakwa akä geria må no gå thondekwo no finally agä coka agä tårio nä mwä rä na agä kä hurå ka pole that is 2001 mweri-inä wa February I was 28 years then iyo watigwo må nini ndatigwo ndä må nini atigwo na kajunia ndatigwo na kajunia ga 3 years kene miaka 3 years yes 3 years ndatigwo kena miaka 3 na ore mundu agitigagwo ni mwendo wake mũtũrĩre ũkĩrutwo hawa hianyũre ke ngwĩrĩ na nĩ twastragũrĩte mũno koguo nani nĩ ndakombete maruni gũkũ Murang'a Teachers Cooperative then hĩndĩ ĩno mũthuri waku arwara nĩ ndakomba maruni mũno harĩa waigua ndakwĩra nĩ arĩ na tũbeca mũno nĩ aratũrĩhĩra thukuru rĩ o ũrĩa gũthiaga kĩmũthongomano wĩra-inĩ rĩ nĩ abutwo na afuto mbere arwarite mbere arwarite koguo kakurwara ri onake ona mbeca ndari muthithu ni uthirire muthithu gutire ni uthirire na andu aya nini tondu akirioro munini maita maingi tugaga niogo no gugithio githukumaga niona matuko na maingi mbere yaku wonaga wena matuko maingi andu anini maita maingi wona professional aria marandikwo ru wonaga mundu aciria ngari njega kamucie kega onake no gwekite wega TV kega gatikega onake no gwekite oguo katundo twa nyumba ni ndae na tundo twa nyumba twega muno na ni ari na gakari ni wakigwo ni mwanake wakire na kanyamu no na ke muthuthu wa bengi ni akiri miakeo ri yageretie no bengi gutire kindu bengi gutire ni turacoka kumenya bengi gutire kindu tondu ria mwiri wambia kurehe thina ngamwira ndukirehe kanyamu karia wiigeire akaja ni ndirakoretwo ndeigira tondu yagiciragia ni ngufu ndiciragia ni ngufutwo athinika muno twacoka twateithio no mundu wa muthirikari andikwo wira kwa thirikari registrar of persons ta clerk no gwa mwanake uramenyerete mbeca nyingi muno uguo ni tweciririo na ni agire ginya na ka depression ka muthemba tondu ni ndo wa tufi aria muturire ni onake ni atufa muturire kuma mbeca nyingi muno okandikwo karani ga thibitari karani ga thirikari haria Murang'a ofisi cio tondu no ni ngucoka ndigiririo ofisi yo yake arutaga wira no ndicoka ndigiririo aria moy kwa registrar wa persons aikara kuri county government ofisi ihuthagirwo ni board riu ni county public service board riu kundu ku office ya registrar of persons ciakoragwo akigia kawira hau ari agoro tubeca tunini no ru in the process niguo gia thina wa mwiri na thiugwa kihurukio ni mwathani riu ni muturire wakwa nani wa baru wa tofoka kundu kuriku muno no atigwo ni mwendo waku ndatigwo ni mwendo wakwa ni ndatigwo na thina mwingi muno na maruni wina mathire nginya na nyumba ni tukinyire twaremererwo ni kuriha wina kana kanini na muthuri ugwitwo wa mitworo na withe wa Wambui tondu no twikaraga gwaku na ni twakinyire handu tukiremwo ni kuriha nyumba gwaku twina muthuri wakwa no gitukiririria ndumirio twingatite kana ukahingira nyumba ona we Ngai akurathimage tondu warekire njikare gwaku na thire kaida kau gothe muthuri wakwa ari murwaru nginya ria ndonie ni kware mabiuru tugigithama ndio twari nyumba yari na 2 bedroom ngiona ndingihotwo na kuriha ngithama ngithie kanyumba ka bed sitter haria muku harakirwo beturu itagwo Ngarana eto nyumba twi hau twikaragwo ni cingo ciothe hau niho ndathire ngingira kanyumba ndari ha ciringi 800 una kana gakaku ni ndathie na kana gakwa na twingira kanyumba kanini muno niguo twima 2 bedroom koguo tore indo nuthu cie nyumba na nuthu cie nja korido-ini tondu tingiganira na no nginya ngiathamire kuria ona environment yo ni affectaga muno ya kuria twikaraga na muthuri uguo ngithama ngithie kuu na muthuri ucio wakwa akihuruka ni twacukire tukimuhurukia ro wega na ngithie na mbere na kurera kana gakwa no ni ndatwikire very much psychologically affected na ni wigwa ndi mwarimu no cukuru ria ndathomithagia ni twari na mutumia wetagwo wa Kamina Rosari ni wa Kamina nawe uthikiririe we haha tondu we gituge kia goro muno thini wa muturire wakwa wa mutumia ucio ni onete mbere tondu ari mutongoria thini wa kiama kia Nati kia rutani na wa Kamina ni athomaga cukuru university tondu ni twitikagirio rio ngikienda gugithie gukiongerera githomo thie wongerere wa Kamina mokire magicera gwakwa akinjira no ende muno
Ndu ne mona ni ndreciria muno tondu ndaheirwo ruthanyi nuke ni kuremwo ni guthomithia ri akenjera no mende muno jitikire tuthie nake thukuru guku arathoma KU athomaga Kenyatta University nigetha muturire wakwa ugie meciria mangi ndige meciria ndige gwiciria muno horo wa muthuri wakwa na riu tondu manjira thie tugathome university ri na ni rarihwo ri ni ona teni ndiri ndu na bia ni ciathirire ngimuri ru ona kono university ri ingithie naki akijete tukwirutira tugwethere mang'otore na ari makuingira oya kwiragwo waingiria kuguru tofokia kuguru bacio mangine mekwiga mutumia murata wakwa muno witagwo waigweka na mama Linda na ni murata wakwa muno nginya riu ucio ni umwe wa aria maheire mbeca cia kuingira university akingombera ciringi 10,000 ngingira KU no ndatwarwo KU nigetha hakiri tige gwici tige uteng'era na maundu mari wagerera ndige gwiciria na ndi uguo niguo ndathire KU wa hianyo muturire wakwa kiambiriria kuhinguka ngithie ngika degree yakwa ya mbere ngithie ngika no bachelor's in education degree ngithoma miaka ina ndathoma miaka ina ndacoka rĩu ndathie na default tondu nguthiaga nigetha meciria mahinguke ndacoka ngiongererwo grade muno no amenya thirikari githomo gitwaranaga githomo mushara grade ngithie ngehaicwo grade muno cukuru na ngicoka ngiongererwo mushara ngimenya githomo ni kiri cama itaikarite ri ngicoka riu university ria kere ruhingukite meciria ngithie the University of Nairobi na kuo ngithie ngika masters in education administration na yo ngirikia 2012 riu no igwa muturire ni ucenjirie mundu ni macenjia ithe kuria mushara ndukineneire ona kuri ithe nditwikire muteithia wa mukuru muno riu mami onake thina ithe ndukihanire ta wehera riu undu uri ukiri wa magegania ni ati hindi yothe ndeka maundu maya na ndirathoma subject cia ikahituka muno ri he sako twitaga Murang'a Teachers Sacco kuria ngukombaga mbeca nigetha ari maguteithagiriria na mbeca nigetha ni undu wa muthuri waku ni undu wa muthuri wakwa maroni ona maguthomithia sako yo ni nene muno na yambiririo 1977 no iturite tongoretio ni athuri ta directors riu kuria arutani-ini ni ngeire ngumo muno subject ciakwa ni ireka wega ni thire ni ngeire degree riu andu ni mokire mutumia ni athomire muno na ni wigure ndina mathina marikiru na kuria ni thomire muno ni ngeire degree ya keri andu acio makiambiria kunjira sako no tukoragwo no ya rutaniri ndire mutumia oro no mwe director kathiri ni ko tangigeria wetie gite kuwe tondu ni uthomithagia na igwo subject ciaku cihetukagwo ri ni ndetagwo ngariria rutani uria mangiongera subject cio cigiuke iguru makinjira ngeria gite kuo kia director na ngikiuga ni ngugeria to director the ni athuri bwana wa hianyo na riu hatiri mutumia oro no moratongoria hau ni mona ndio kana kunjitore jita tuthie ria kere to ruwa no rugano rwina cama riu ni ndatuika arutani ni maningiriria muno nugame giti kiu kia director ngiruga marita ria mbere ndendaga kuingira hari ma director 12 njoherie muthuri umwe tondu ni athuri 10 hatiri mutumia oro no umwe urakona na 11 na mutumia umwe hatiri othe ni athuri urenda hacenjie ndenda gucenjia uhoro ucio ndwakiri muhuthu ndaingira horia ndageririe rita ria mbere athuri acio makenyitana makinyumbanira na umenye mena hinya muno ni ma director mathure uguo rita ria mbere ngiaga guthurwo ngitia giti ku na kura 28 siasa cia Sacco directorship ithuranagwo after 3 years na kuko ria mbere riria ndateire ri miaka 3 igithira ngicoka oroku ngigeria giti kiria ringi na ni ngeire ngumo muno ona mundu rageria giti kundu gutari kwa rugama nginya mutumia director yothe ni athuri no ni arageria atumia arutani tondu ni waingi muno ni manyitireire muno atumia ni tukoragwo turingi muno thini wa teaching ogwo ria ndageririe rita ria keri makinyita mukono muno ona athuri aria mahuraga makinyitirira na ngithurwo ta director wa mbere thini wa Sacco twetaga Murang'a Teachers Sacco riu ni mamukombi au niho wacenjeria ritwa au no ndoka gucenjia ritwa tondu yatuika Murang'a Teachers ri na ni kwagia mutumia umwe wa thurwo kuo ri na ni wigwa rutani ringi muno ni atumia ri ni ndaredia atumia muno matonya muno thini wa Sacco oho kumaiguithia na kumonithia bata wa kuingia muno Sacco no yagia mbeca muno yatonga muno yagia mbeca muno yambiriria kwendwo ni andu matari arutani ona nyo wa hianyo mwenda kuingira mukaingira andu a biashara menda kuingira makaingira tugikara thi tukiona ritwa riri Murang'a Teachers rĩu ande mutumia ndi wika nĩ rĩratũlimitire gatũma mũndũ wa biashara ukakona ta araingira kundu kwa rutani tukimĩheria rĩtwa Teachers na tukimĩcenjia rĩtwa rĩothe tukimĩta Mentor Sacco koguo wene wakana ithugunda rĩa gucenjia Sacco ya Mentor Sacco twamĩta Mentor of course na directors aria ngirutwa thurwo nao no ndi mutumia ndi wika na kundu kuu bwana wa hianyo tiga rita ria mbere ndikirio kura andu acio ni marathurire 4 terms
tamu ya mbere ya keri ya gatatu ya kana na ya keri ya gatatu na ya kana ndathuragwo ano post. That is 12 years. Yeah 12 years. Wow. Na tamu ya mwisho nigetha thie kire ni gutiga ndatigire tondu ndacokire no igwa ni ndathurwo director ni twamicenjia ni atuika mentor ku no mahire ritwa Mama Sako na riingira na wewe ugare kuingira ginya kibande riingira yoka ginya kibande-ini ria ruma piu na 2013 gitiga wira wa guthomithia niguo gwokire devolution county government cioka wa mbere ni tondu wa wira uria ndakirutaga kuria no igwa ni ndwikire mutongoria wa arutani mundu enda guthurwo county governor ko ni urenda arutani ukerwo thie wethe Mama Sako he mutumia utongoragia arutani kuma mwendete muno mamuthuraga atari mubinge no ndungikia kubingwo roguo ni kuonania ni ndarutaga wira mwega riu county government cioka 2013 wa mbere ngiamba ngiheo gitikia nominated MCA ngarugamirira atumia na okaida-ini rokauma wira manene ma county makiumira ni kwari na board cia thondekagwo cia kwambiria guthondeka structures cia county no igwa ni ngeire maratathi ni ngeire na degree ya mbere nginyagia ya keri uguo mawira ma county ria mokire mawira manene ri naguo ngia apply wira thiini wa board commission ira itagwo County Public Service Board na ni a replica of the Public Service Commission ya Kenya. County ni Public Service Board ngioria wira kuo na kwa ngai mwega tondu ndari na maratathi ngithie interview yari ndito muno no ngihetuka ngituika commissioner thiini wa County Public Service Board ya Murang'a oro wa kurugamirira aruti othe a wira na ndathukia mawira no igwa nominated MCA guku ni ndoka ni ndone thirikari ya county ngirizaini ngiaga guthie bunge gutuika nominated MCA ngioka thiini wa county ngingira thiini wa board ya gutungata aruti a wira gitungata kuota miaka 5 guo na kindu na tugithie 2017 ngitiga wira ngioka ngirugama giti kia maitu wa county hindi yo twarugama na Sabina na twarugama na Waithira Muithirania Sabina twari ndugu muno ndamuteithitie muno 2013 uguo twarikanagira nake ati akarugama rita rimwe 2017 yadigire 2017 ndoka kumuria my sister guthieti ati akinjira arone gucokoro haria ndegucenjia agenda cenjagio tukihura nake kuo ngiuga nani ni ngwetia giti tugigithiruka county 2017 we ndari zaini wira ni ndoka gwetia giti na ngai ni ndeithirie muno ni ngwenda kumwira ni mwendagia Sabina muno na Waithira Muithirania kuma kiroko kinya hwaini na ni ndendagia na kanua gakwa na wira uria ndakirutite thiini wa Sako na thiini wa urutani na guku ndagitungatite county government ndiahetukire hindi wa hianyu no ni ndanyitire kura hakuhi 80,000 tondu ndari na 77,000 votes 667 so that means na andu ni makuiguite andu ni majiguite na makiria makaigua wira wakwa mwega ndarutite na koguo ria kura ciakwa ciagire kuigana riu ngituika jobless wira ni ndiratigire no mundu mwega weka wega niwe weika na Ngai ni arathimaga mawira mega maria twaruta ndathie ndaka kuhetuka ndacokire ngitwo o wira ni uria ndarutaga wa board wa commission uria ndarizainite ngicokio ngithioro na mbere ni ndarutite wira wega ngithioro na mbere gutungata ta commissioner that was 2017 now and 2018 na turioro hau uria wari chairperson wa board hindi yo muthuru waikaraga haha kigumo etagwo Waithaka akihuruka na mutino wa farafara ahuruka na mutino wa farafara thirikari ya rora mundu ri ngihota kunyitira wira ucio wa board na balance na siasa tondu nitunyitanaga muno na county assembly nita wira wa thirikari na national assembly guku bunge riu gwakirorwo gukioneka mundu ngihota ku balance wira ucio na githomo na coki anyitithanie na uteti ni Mama Sako ngetuo chairman kana chairperson wa County Public Service Board ya Murang'a nginyitirira mwaka umwe ta acting gugicoka ningi gugikwa interviews andu ingi muno makiuria ni wira munene muno ni ufataraga githomo kiri iguru muno na experience no igwa ni wira ngoretwo ngiruta acting koguo wina experience rugo mathomo rio namo mathomo ndi namo rugo ka interview kiri mundu ngi ungikijida no roria ciuria cia wira ndutite ndurite Ngai akindeithia ngituika successful na ngituika ru chairperson wa Murang'a County Public Service Board wira ucio ndiraurutire miaka 6 na ndiratiriha wega na ndiroro ku ngiruta ri ni wega njuge haha te Mount Kenya regions ciothe cia Kenya ni cigiaga na representative tondu board cio ithiaga ikinenehaga uguo ni tugiaga na tukagĩa na regional representatives 12 na region itu ya Murang'a thiini wa region etagwo Mount Kenya no ni mafataraga guthura mutongoria wao umwe tuthumite Kiambu Murang'a Nyandarua Laikipia rugwitwo Kirinyaga na Nyeri magathura mutongoria wao umwe twathia thi no ni ndacokire ngithurwo ngituika regional chair representative wa Mount Kenya region thiini wa public
Service Board cia Kenya na ngicoka ndirathigiriria thini wa National Executive kuria na kuenderari treasurer wa all the National Public Service Board for the 47 counties. Uguo ni wigwa uri orutirwo ni ngoga no kuria ndutirwo no kuria mwathani adehe riu mawira macio mothe ni ndiratirihire kwa hinya wa Ngai last year mweri-ini wa June. Ureciria atia riu rita rä waigua gätwo Mama Sakori kawira karä ndå rä 2017 ngĩaga gũkinyia kura rita rĩrĩ njokete oro hau tondũ nĩ mwene twerekeire gũthiĩ ithandũkũ-inĩ 2027 nĩgetha tũcarie mũtongoria atongoria arĩa megũka gũtũrũgamĩrĩra na Mama Sako andũ amwĩraga nĩ mwene mwanyitĩrĩire no na rĩu tũrĩ orona inyuĩ na no ndĩramwarĩria mũno harĩ itakinyirie kura iria nini ciatigarire rĩ wahia nyũ ndĩrera Ngai rĩ nĩ ihinda rĩakwa njikie neti maĩ-inĩ nyume nacio njuke nyitĩrĩria andũ a Mũrang'a thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa maitũ wa county kana woman representative na haha nĩ ndĩrathiĩ ngĩraga andũ wa hianyũ gĩtĩ kĩa maitũ wa county rĩ na mũka nĩ njũ nĩ mwaragĩria andũ mũno na nĩ mũratwĩra kĩonekaga tarĩ gĩtĩ kĩrĩ thĩ no andũ aitũ nĩ ndĩrathiĩ ngĩmeraga mũmenye tũrathura member of parliament ũrĩa ũthuraga mũmbunge waku kwanyu wagũthiĩ gũthondeka mawatho kũrĩa mbunge tũtige gũthaka karata na gĩtĩ kĩa maitũ ũmenye tũtiĩndĩ tũngiuga atĩ gĩtĩ kĩu ndũkwenda mũndũ wĩna gĩthomo ndũkwenda mũndũ wĩna experience ũgeretio kũndũ kũngĩ tondũ tũrathiĩ gũcaria mũmbunge ũguo no ngũka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũcerera ngũcia nĩ mũrĩnjĩte gũkũ rĩngĩ wa hianyũ nĩgetha twaranĩrie mwarimũ mũtanie rĩ na story itingĩthira ũguo njokeria andũ Mũrang'a ngatho mũno mahinda mũno mahanyũka mũno no ndĩkĩmwĩre Mama Sako nĩ mwakĩigua ũrĩa hana no ũguo kũrĩa mwathani andutĩte na nĩ ndĩkĩmũcokagĩria ngatho rũgamĩte na kĩama kĩa DCP niĩ wa hianyũ kiria turauga one term na nĩ ũrakĩona ũrĩa tũragĩtwarithirie maũndũ Laikipia turauga rita rĩrĩ tũgũthiĩ tũgarũrĩire tukĩraga Ngai atũhe atongoria marĩa twĩciragia megũtũtungata mũtongoria wa narĩa na moko no igwe niĩ nĩ ndĩte na moko koguo mathĩna ma kũrĩa ground nĩ ndĩmoĩ mũnyitĩrĩre Mama Sako thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa maitũ wa county. Thank you very much Mama Sako, asante sana. Asante. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 1 mathaa